na ni tamu sukari rege sukari jitagwo Holy Lion niko mwake bila upwagara na sia kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Stand by. Aikari agatura ginya getura gathagari o ginya muthagari o tene maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Shua kwendeka gutiika na gucanjamura o kuria wathie. Shua wabateire maine oikuruke mekuruine ona kanotwikania weru-ini haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM. Muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Liria gwĩkwega tukoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tukũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wotugi na ũtana tukũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tukũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shua Tago Fantaskirago kuma Doha Qatar Togo kumushie Richmond Virginia USA Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston ona ngogo Tago Joki alie Ndirajeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar Tago Kefaya kuma Boston Massachusetts Wanatua wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagireria tafarira ya Shua Yunagarede juguna na karibu maigira Kada dhima ona ekatumamenya maundu maingĩ. Thank you Ciana mũgwanja harĩ 10 nĩcikoragwo na thĩna wa kwenjeka magego. Riu thina wa kwenjeka magego wina kihonia. Dabur Herbal Clove Toothpaste ina eugenol iria huranaga na gicunje kia 99.9 harĩ igana kia mathina ma magego ta kwenjeka na mangĩ maingĩ. Ino ti dawa ya kawaida, aca amwithondeketwo na clove. Haria he clove hatikoragwo na thina wa magego. Huthira dawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste hindi ciothe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there's clove, there's no cavity. O muthenya nitutuaga matua megi maine na ũgima witũ wa mwĩrĩ. Matua manini no muthia macũngĩrĩro ma matua macio magakorwo marĩ manene, na nĩkĩo Asili Bread mokĩte. Asili nĩ wa rangi wa white ũthondeketwo na ũbacĩrĩri hatarĩ sukari kana cumbe mũingĩ. Naguo wa Asili Whole Meal ndũkoragwo na sukari na yothe ĩkoragwo na cama, nĩ mĩororo na nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro. Nĩ ũndũ waku we wendete kũrora ũgima waku wa mwĩrĩ, na nĩ tondũ waku we ũkwenda mũtũrĩre mwega. Tuĩka smart, cagũra Asili, cagũra ũgima mwega wa mwĩrĩ. Asili Bread, better health every day. Asili inapatikana kwa gramu 200 na gramu 400. Bidhaa bora kutoka DPL Festi, dedicated to quality. Thika Groove Chania Ngogoyo Experience ni kiumia tariki 12 mweri uyu kuria Thika Groove Chania. Tukuharĩrĩria nyĩmbo cia Ngogoyo iria ikarigithio na Wahome wa Maingĩ, Peter Kigia, Kamande wa Kioi na Lady Wanja.
gukukiroragera uthaka wa mugunda kuri ukigura broti na wake mucii ni estate renegated community ina barabara cia kabro mai thitima na ugitiri mwega na ni ndagika 2 tu kuma haria Blue Post barabara ya Thika guthie Gatanga. Buku broti yaku hindi ya ngogoyo na wamukire discount utangitigithia ukana family yaku ukenerere unduire na ugure broti kundu kwega ungita mucii. Hura 0709 677 377 kana ucerere website ya fiscoafrica.com. Shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua wa DJ Mac George Msaperi, the award-winning DJ Mac George. Inoro's finest, DJ Mac George Msaperi. What a smoking mix with DJ Mac George Msaperi, the award-winning DJ Mac George. Nitaona mazuri, najua, nitaona mazuri, nitaona mazuri, nitaona mazuri. Na sufuria zangu lazima zitapika nyama siku moja, na hii mikono yangu lazima iendeshe gari siku moja, na hii miguu yangu lazima ikanyage ngambo siku moja, na majirani zangu lazima wataniheshimu siku moja. Kuna vile vitu zitakuwa better one day, pate furaha kaspanka better one day. Wazazi wa bibi wamepanga aende, life yangu iko dry, rafiki zangu nipende. Bora imani yangu isimame, nitaona mema si hasara. Bora imani yangu isimame, nitaona mema si hasara. Hata kama mazuri yote zitayaona hapa, najua siku moja nitamuona baba
najua siku moja nitamuona baba. Grabadaba alafu cheza doba, ikibamba sana unapulo mara 7. Uokovu inashika kushinda jaba, bila jasho najibamba niko soba. Arababababa alafu leta raba, bad vibes tunarabi dila raba. Wakisikia isong wajue ni baba, wakipiga tiktak wajue ni takuwate mavijana. Hapa tunakunywa maji siyo changa, hakuna kungangana. Isi tunatoka hapa bila jasho, bila jasho, bila jasho, bila jasho. Isi tunatoka hapa bila jasho, bila jasho, alongside bila jasho, bila jasho. Isi tunatoka hapa. Matakwenda makufafa hida haya mosukani wo iata Kenya twarana ni tuko na mozanya manyagirira mutino tehereria jarara meria mehaka ya kwa yothe matuko ine makwa dole kugosaga nie matakwenda makufafa hida haya mosukani wo iata Kenya matakwenda makufafa hida ukoro ina fafa hida reke kukenagie riria kukugosa utugata wako twike wa gutoria jeruheria hinya ndugetaga sao eria ngoro yakwa hathabia moko makwa na meciria makwa matwike mathayo na mithiire yakwa iture gukenagia mathakwine makufafa hida haria mocukani woiata Kenya mathakwine makufafa hida The award-winning DJ Mac George. Okene undo wakwa Ego hari ore Ona nyingoro Hallelujah, hallelujah, hallelujah Ende ibone Gai monene Hallelujah, hallelujah, hallelujah Ende ibone Gai monene Agetweka gairia kwa inene ingeria gutura tene na tene ehoyaga oro nyongetweka othitho wakwa muturire-ini uyu tonga wakwa wa dhahabu njega ona wa fedha oyo thuranire hallelujah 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 ende ibone Ngai monene hallelujah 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 ende ibone Ngai monene how DJ wekere bring it na kikabana kuwe igila mawe DJ Mac George ringaro mo hoka The award-winning DJ Mac George.
kwa shule yako. Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, mwito nitimize. Nijue kuandika, niandike maono yangu. Nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako. Nijue kuombea, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, kwa shule yako. The award-winning DJ Mac George. Mimi ni nani, Mungu wangu? Mimi ni nani? Mimi ni nani, Yesu wangu? Mimi ni nani? Mimi ni nani, Mungu wangu? Mimi ni nani? Mimi ni nani, Yesu wangu? Mimi ni nani? Umenipa upendeleo Baba. Mimi ni nani? Umenipa upendeleo Baba. Mimi ni nani? Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapere. Nani mwingine wewe? Still alive. Natumia talanta yangu ambayo Mungu alinipa. Natumia talanta yangu ili niweze kuenda mbali. Nipe mabawa, asante Mungu kwa kipawa. Nipe mabawa, nipeperuke juu kama ndege. Natumia talanta yangu ambayo Mungu alinipa. Natumia talanta yangu ili niweze kuenda mbali. Oh, what a mix! Oh, what a DJ! Mayatima umesomesha sana, wenye shida umesaidia wote, wenye njaa umewapa chakula, nguo zako umepeana zote, hakuna anayetambua haya ambayo umetenda kwote. Sasa naona inakupa wali na kuomba usijali, iye kuita naona yote, tabarikiwa na siku zote. Manenda zako wewe The award-winning DJ Mac George. Inoro's finest, DJ Mac George Msapere. Nani mwingine wewe?
Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Bwana DJ Mac George in the mix. Agogo nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũraigua wega mũno. Tũraigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro. Mũthenya mwega wa Hello Monday 2299 Inooro KE Jogona Irimo Official Karwimbo and of course DJ MSCJ OJ. Karibu umuthiri muthenya wa Monday akugo no turigia na ihinda rĩega rĩa kũhũrana na Monday Blues anatogo wika atuge na ihinda rĩega rĩa kwaranĩria tuigue matura makwanyu merũ atia mbere no karibu ni njĩtagwo Njuguna wa Irimo njĩtagwo Karwimbo mũkũrinũ ndo wa mũtimia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Hello, how are you? I'm okay, how are you? Ndĩ mwega mũno na ndikĩrĩ na ũru. One hũ ngoro yakwa nĩ njega na nĩguo Mwathani nĩ amenyereire. One anenehe ndĩ mũndũ wĩna kĩeha mũno. Wĩna kĩeha gĩa kĩnĩngĩ kĩnene gĩa weekend yakwa nĩ ĩrathũkire mũno. Nĩkĩ kĩamĩthũkia mũthuri? Amu ira Kenya wa ira ndĩarĩ mũnyite nĩ birithi weka atĩa na ndikũhitha ngiuga ndĩranyitĩtwo na ngahingĩrwo kũrĩa borithi wa Thĩka taũni. Aya, you mean na borithi cia Thĩka ũkaiha twaranĩrie thigari icio igĩrĩ iranyitire ta ndĩ mũharibu ndĩna kĩremba gĩakwa mũconoke mũno mũngĩrohuhwo ũthiũ nĩ mũcukani. Aja atigĩrĩ gĩgĩtũma mahuo ukwenda ta matigire kirumi tabo matigire kirumi to ni no ndĩmatigire kirumi nie macerage na ciana taba ujire atiriri ndiki marekite mbere ndaya ona nĩngũmera kaundu ndaigua we nĩkĩ urekite niĩ rĩ ndĩraĩ na ndaci ya waithaka wa jini so nĩndathiĩte rĩrĩ na Ikuru nĩndathiĩte kwĩrorera businesses these small entrepreneurs businesses big businesses kuona ũrĩa marutaga biashara ciao in the city ndwene yatuirwo city kuma yatuirwo city rĩ Kenya rĩ city nĩ yu ithano Nairobi, Mombasa, Githumo, yes, Eldoret na Ikuru. Good. Okay. I have been to these cities ciothe Nairobi tio gitindaga. Eldoret nĩ thiaga kũu mũno gũkikuona ũrĩa biashara hana kuma yatuika city. I was in Kisumu sometimes ago. Ngona ũrĩa biashara thiaga. Mombasa tutigithiĩte nawe. Wega. Ũguo kũrĩa itaro ũrĩa biashara thira ibaga nĩ kũndũ gũgwĩtwo rĩrĩ, nĩ kũndũ gũgwĩtwo Naikuru. Rĩu kũnĩ ndĩrakĩikũra no ndũnakorerwo nĩ nduma kuo. Ndinakorerwo nĩ nduma. Korerwo nĩ nduma na umake. Ndiakorereirwo nĩ nduma tondu nĩ ndokaga rĩu gig ĩno tũrarĩ kũrĩa Pcash twĩna mũtongoria ũgwĩtwo Waithaka wa Jini. So ndaumire kũu around 5 ngĩharũrũka hwaĩ-inĩ kumanya Ikuru. Okay. Niĩ ndĩroka ndĩrathiĩ wĩra rĩu ndĩ mũnogu mũno. I was very very tired. Njĩra ĩyo ngĩũka tondũ ndĩragereire ĩrĩa ya Ndũndũri rĩ ndĩrambatĩra hau Ndũndũri ndĩrambata ũguo ndakinya ngĩthiĩ gũkinya Gĩcaka rĩ ndĩrakora nĩ marendia tũwaru ndĩrakĩoera Wambũi na tũwaru ndĩrambata hau karebe marendia wega mũno tondũ gũkũ tũkĩringwo 800 rĩ kũrĩa karaingĩra na 400 ona ingĩkua twĩrĩ rĩ ti wega nĩ ta kamwe Nairobi oneho rĩu tũkĩrĩ na mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo MCJJ nĩ ũyũ ũrĩ macuĩrĩ mahana kĩha yani nĩ tarĩ rĩ nĩ ro budget ya Gĩkonyore MCJJ nĩ mũtumba nginya mwĩrĩ nĩ kamũtumba ga Gĩkonyore akĩaranjĩra atĩrĩ ĩhĩ ona niĩ rĩ tũindo ta tũu nĩ nyendaga reke naniĩ ngĩgũre na tũtikĩrĩ na tũkũnia ũguo tũragũrire gakũnia kĩ kamwe nĩ ithuĩ acio tũrakora kwa mboga nĩ mũkũhota kũgayana mũtikumenana tutimenana nĩ mwanake mũnini wa mũhetwo boga twĩrĩ we arĩ sawa niĩ ti nĩngũĩkua mũrigo ũrĩa mũnene Karwimbo ka ndĩroka ndĩrakinya Kĩawara tondũ ngũgera ĩrĩa ya Nyĩrĩ nĩgetha Sagana ĩnguhĩrĩrie harĩa naho Kĩawara rĩ itũngũrũ ũrekĩra ng'ong'o nĩ ũkuire indo ndĩna ngari ya Saudi ona ĩrĩ na Saudi ng'ong'o oneho ndĩroka Kĩawara tũtũngũrũ niĩ ndigana kũrũgama handũ hangĩ ũcio niĩ o Pcash Waithaka nake Rwĩmbo nĩ akĩonagio hapana
na mena mũrũ wa nyina nake utahutĩkaga ũgwĩtwo rwathi rwathi amba ũingĩre stage hũra na haraĩ DJ hũra rwathi hũra waitha kaingĩra stage mwana ũcio ndakũrekia ngita acha nginya muda wa thaa 9:10 ũgĩthera oneho ya mwamorio na nĩtuma na thutha ya mũndũ mwethiagĩrwo gũtuka niĩ na JJ wakwa ithu acio JJ rĩ yakumĩra thĩka akĩoe gatagithi ndiamwandi gũgũtiga highway gũtwara thĩka thĩinĩ oneho nĩ mũndagake gũkĩhũrĩrwo bara niĩ ndathiĩ rĩ kũrũgama o haha gwĩtwo image club image nĩ harĩa kĩanda twambia kũgayana mboga na itũngũrũ twĩna gakonia ũyũ nĩ wakwa ũyũ nĩ waku ũyũ nĩ wakwa ũyũ nĩ waku ũyũ nĩ wakwa ũyũ nĩ waku nĩ mũthuku oya minji oya mboga na tũrarũgama thagana naho tũroka mũcere oya mũcere ũyũ nake nĩ waku ũyũ nĩ wakwa tigana ũyũ nĩ wakwa ũyũ nĩ waku taxi gũka rĩ JJ araingĩra niĩ ndiũĩ kana nĩ mũndũ ũrerire thigari tũragaya na bangi ndiũĩ ũrĩa kũrathire no thutha wa ndagĩka 2 nĩ marokĩte makahingĩrĩria ngari ya Saudi na ngoka na ngakũmbwo moko haiya na ngari ĩgoka ũtherere ĩni matina kũria atĩa nĩ maranjũririe ndĩramera niĩ nginya kĩbandĩ gĩakwa kĩa wĩra nĩ gĩkĩ na matikũigua Gĩkũyũ niĩ njĩtagwo ng'ania hĩndĩ ĩyo njoete nginya moko igũrũ gũkũ rĩ nona ndĩ mũimbo ĩno nĩ mbara ya andũ acio ũndũ megũkũhũra kota ũradua tata wanyu woka gũkũnyita ũthaithwo na irigũ niĩ nani ndĩramera atĩrĩrĩ mũndũ nĩ anyite mũriũ ndikũnyitĩrwo kĩndũ hatarĩ niĩ ndĩrahĩmbĩria gakĩngĩ hau ndĩuga haha ndikuma hamũko no mũmunyire gĩkĩngĩ kĩrĩ kĩmunywo rĩu rĩ marĩ kũroraga kũnia haha monaga gatirĩ kĩndũ kĩrĩa kũrĩa kĩrĩ nĩ tũwaru na kĩ hera ndikuma harambĩria kũgĩa gacanjama nĩ haroka tũmũndũ twa nduthi ũguo kumbe hĩndĩ ĩno nao nĩ mahũra thimũ thigari iragĩũka ndĩonire nĩ maingĩ ndĩrona ici nĩ ikũ abduct cia kũnjũraga akĩmanengera moko ndĩrekĩrwo kĩ macegera bingo ngari yakwa tigwo hau ndĩroyũ o Thĩka birithi borithi icio ihũtĩte ngai ma thirikari nĩ tũrore borithi cia Thĩka kinya mũkĩnyua gacai borithi Thĩka town borithi ceceni ya Thĩka town borithi ũratwarĩtwo ya Thĩka town Thĩka town police station kũu thĩinĩ na ndĩrahingĩrwo cero 1 ona gacero karĩa waingĩra harĩ gacero karĩa gakoragwo haha ndĩkũhete gastori ka kũu borithi ĩyo ndĩkũheoka na niĩ rĩ ndarĩ mũnogu ũtarĩ on Friday nĩ ndarĩ ngiri utuko o ũcio ũmenye ndĩrenda ngorwo na Ikuru by 7 so ndiakomire ndambatire ngĩkinya gũgĩkĩa ngĩtinda na ndiaikarire thĩ handũ the whole day ngĩtinda ngĩũrũra kũu mabiacara-inĩ 5 ngĩingĩra ngari ngĩkũra ngĩũka wĩra Pcash o gwethera twana ngĩruta wĩra the whole night ndirĩ ndĩrakoma na ndirĩ ndereba then njoke na nĩigua nĩ ndarara na ngari utuko wa Friday wagũthiĩ na Ikuru na nĩwe woka nayo na rĩu nginya Saturday niĩ ndanyitwo rĩ ndinoria ndandĩkĩrwo kĩ niĩ ndĩrathiĩ ndĩrauga Kenya Bengo makome niĩ ndĩrathiĩ ndĩracũnga kũu cero thĩinĩ ndakomete wega mũno nginya ngang'orota rĩu mĩthenda ingĩra ndĩnamenya ingĩra hĩndĩ ĩyo ng'andĩtio gũkũ moko ndũndĩtio ngari kũhurũka ũrahurũkaga mũndũ ũcio nĩ cingĩranjũragire thigari icio no niĩ no ndĩcirotere icerage na ihĩnie ũkahĩtũkĩra harĩa athuri matirakwarĩria ũkahĩtũkĩra harĩa atimia matirĩ na ũhoro nawe ũkahĩtũkĩra harĩa ihĩ ũkaigua abande ũkaitwenjere nding'oing'o kĩu nĩ kĩrumi gĩa karwĩmbo rĩu niĩ ndĩracũnga karwĩmbo ng'onota kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ gũkwamba gũthambio mbere ya tũrĩ aya nĩ ũkũrĩa kanyamũ nĩ tũkũrũmaga gacai na gatothi rĩu
kumbe hena cero ingĩ ta 10 mwena ũrĩa ĩna cero 4 mwena ũyũ ĩna cero 4 na niĩ ndĩ harĩa gacero wanu tũrĩ mĩthete 6 ũguo rĩu ndakora irĩ toro ndagĩcingotera ndacira mani nĩ ndoka watho wa mbere ũngĩkaingĩra cero ndũkehingũĩre tha maranjũria nĩkĩ ndeka ndĩragarũraga story karĩa ndĩame hũrĩte icio borithi ithatũ iranunuhĩra harĩa nĩgetha manjĩtigĩre igakĩmonora anyway kũraumwo thero ciothe rĩu tũrerwo no nginya tũthambio letani nini marakĩrehe indo rĩu rĩ kwĩna handũ ha gũthiĩ bata acha ũrathiĩ bata ũrĩ irĩki oya tuli turagaguru mutie na karumu gagire gaguthiĩ bata no iramba iroka rĩu imundu ciauma tũcero tũrĩa rĩ nĩrĩo kandemwĩra ndorire irauga na ndũkanjĩre nĩwe karwĩmbo ĩno yakwĩra ũguo nĩ ĩmwe harĩa manyitĩtwo nĩ mũhugo auma cero ĩmwe tũrĩ andũ aingĩ haha nĩ tũkinyĩte andũ ta 30 rĩu othe nĩrĩo ndĩronire ciĩka mĩtwe ngari yatigwo hau bara nĩ njũĩ ĩrĩkũ rĩu igĩtia abandoned ngari it was abandoned it was left there andike na hinya na ndirĩ no hoti rĩu mũndũ ũrĩa ahũrire nĩ kaka ĩndĩ yake mwana ndũkauge mũciĩ mami ndagagĩire ndatuĩkire mwĩki naĩ mũriũ menya ũrĩa nguma gũkũ na ndũkareke mũtimia amenye tondũ hota kwĩra ciana ndĩragĩkũngũĩrwo nĩ mĩthe kanegene karaingĩha thigari iria irokaga morning shift nigetha itutare riu tukabe na turakabithio turecingana turakaba turanyita uguo ndĩrarĩ member namba 39 kana 49 turagĩtuĩka tukĩrĩ sawa rĩu kanegene tuokĩra haha gũkabarĩ nĩ kũregerwo bucket nĩrĩo mwanake ũmwe aramenyire nĩ akaharwo harũrĩire kĩ nĩ agũthambia nĩho ndĩramenyekeire nĩ abungwo wenzaku ĩigua karũbo karĩa gacarimu keragwo atĩrĩ kĩmwe gĩkiuga ũcio nĩ carimu nyitĩre akarũgano kau hau ona hau ikega mũno mani niĩ nĩ ndũrĩte ngũhoeire na iyo ngĩigua ndatuĩkĩra ndona harĩ rũ ndĩratheka mani kĩromo gĩgakiraki nona handũ harĩ ĩno nĩ thigari ya ngũthira haha ĩgithĩ ĩgarĩ mbara nene atĩ yarĩ hau nona haha nĩ ĩrũmĩte kĩromo nĩ ĩrũmĩte nĩ thigari wa ngũthira nginya wĩra kana warutĩte kĩrĩa no nĩ ndarĩ nakĩo niĩ rĩ na iyo rĩ ngĩgũthaithanĩra mũno nĩ gũkuo ngĩrakuire we nabatigue matama twambe tũmaigue na ũhoro ũcio ũtigĩrĩre nĩ wa ũthoma news-inĩ aya nĩ mathaa 11 niĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ njĩtagwo Karwĩmbo mũkũrinũ mũthuri mũnyarirĩku mũno kuma borithi wa Thĩka ngakĩrekererio ngacoka ngoka gũkũ nĩgetha ngĩmũhe story yakwa amen uga namba yakwa ya thimũ nĩ ĩno ĩrayandĩka ha magũrũ-inĩ ya kũrĩa cero kuma cero namba 1 mũbungwo twakaba mũbungwo namba 39 Mogene Motare Inoro FM Inoro hwainĩ. amukira ngeithi ciakwa hwainĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, matemo ma mohoro. Thirikari kũgera ministry ya gĩthomo nĩ rutĩtwo mahetia kũrũmĩrĩra mũkana wa kwenda kũrũgamia mathomo ma kothi cia ũrutani makolenji-inĩ ma gũkũ bũrũri-inĩ. Mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Embu Teratisio Ireri wa Kawe augĩte nĩ mahetia kũrũgamio kwa mathomo macio kuona bũrũri wa Kenya ona ndũrĩ ũrakuhĩrĩria kũgĩa na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrabatarania kĩa arutani ũringithanĩtie na namba ya arutwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria.
akiri na andiki ya movoro itaoni ya Embu Tereticio Kawe augite thirikari ni ibati gutigirira kithomo kana kosi ithoma gwa ciarimu ni irathiwa na mbere ta mutugo niguo gutigira ati kwina arimu akwigana miaka tukite. Kosi cia makolenges ma warimu ciagire ni ciamba kurugamwa ati twina arimu enge muno Kenya matayandike na thirikari ino yugaga uvoro wa wandikani ni kuthithia na mbere uvoro wa kuandikana uvoro wa gucariria ciana cietu mawira ndeci anja. Kawe arauga ni kieva na kimago kuona thirikari ni rutete mukana wa kurugamia kithomo kia arimu makolenjire na uguo akienda thirikari gutariria mwingi rego kivirite kuonekana kuandetwe no ari aingi mandiko Kenya tone twise wana Ministry of Education itikinyetie the international standard ya arimu na ciana uria magirwe ni gukorwa mekari wona tutia kinyunu yayo na mukarugamia ma colleges nyama private school no azirenda arimu private colleges no irenda kuthomithia wana cia thirikari no aturenda ithie na mbere kugure ingiuria thirikari nerute mukana ucio wa kana murugamo ucio wakuga ale marenda kuthomera warimu ate matige kuthie na mbere kuthomera colleges cietu ate kwambe kurugamwe. Mwandiki mukaruthini wa Ministry ya kithomo ni Beatrice Akinyasia augite makiria thirikari no ethiite wa mkoa na mitaratara ya gutigira ati kithomo gia CBC ni kirakinyania gugakinya mwaka wa 2029 so that these students are not taught through lecture method. They have to be taught using case studies, simulations, project-based learning, open book assessment. So we are inducting our teachers in this. Ignacia augite makiria kavindari gaka arimu aria marathomera wira uyu no mathiete okwa makithomithwa mitaratara irio magatumagira kuthomithia arimu agukwanĩria kiuga aria maina kosi cia moko wale ni marabatarania gucoka ringi cukuru na kuthomera diploma niguo mandiko wira ni TSC. We do have graduates, engineers for example, who can teach that power mechanics. We do have graduates of aviation who can teach in the senior schools. However, for TSC to register them, they need to undertake a postgraduate diploma in education so that they are professional teachers. So we are encouraging them to undertake this course so that we also build a pool that can support the teaching of this subject. Wanakonaiwa uwo namba nene cia maskuru ma college arimu ithitwa kwa ikinyivirira arutwa kumanagia na andu aria enge gukorwo matai na kwenda gukorwo makithomera wira uyu nge reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwa Anthony Ndwiga. Ngukumio egie mugunda wa Rwaraka nĩ riũkĩtio rĩngĩ kũrĩa rwĩra kuruhanio ũrĩa warĩ minister thirikari-inĩ ya Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i hamwe na maabitha angĩ a thirikari arĩa manyitire itemi mĩhang'o-inĩ ya kũrĩha ciringi bilioni 5 cia ngarama ya kũhũthĩra mũgũnda ũcio. Na ngukumio yũmbũkĩte werũ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko kiumia-inĩ gĩthiru rĩrĩa rĩathanire atĩ marĩhi macio ma ngarama makinyanĩire mũgarũ wa watho kuona mũgũnda ũcio ũrĩa wakĩtwo thukuru wa mũthingi wa drive-in na thukuru wa secondary wa Rwaraka nĩ mũgũnda wa mũingĩ. Na macio no matamo nĩ kwamũkĩra mangĩona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Shua Round 2.
No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevenson from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. The messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Wabateire maini. Oikuruke mekuruini. Ona kanotwikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Kumarushia rwa marwa. Wabere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rushia rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua kuma rũciaro rwa marwa. Wabere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Ke nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro wathiamo atiriri twathia ndoi nie makete niki gia kumakia kai thogithi ciageire goro cio itirira ithi twathia ndoi tuona tutikuingira nyumba ya mutumia ucio na iratu kwina mugeka niĩ rĩ ndaruta ikĩraitũ gĩakwa na ingĩra mũthuri etikia haja agetikia kamwĩra ndũingĩre mũndũ na tũrĩkio tũreka tũthiĩ kumbe thogithi yake nĩ nuthu na thĩinĩ wa kĩratũ rĩu nĩ ararigwo kũruta gũikare atĩa ha igũrũ no hoĩ thogithi ndĩrĩ ndira na ndĩrĩ harĩa mbere Rasiria ngũria atĩrĩrĩ kathogithi ciageire goro kana nĩ no pati ya kwaga ndavu kana nĩkĩ ndakwĩria atĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ thĩna ndũkoragwo mũhuko ũkoragwo mũtwe thĩna ũkoragwo mũtwe Paul hau ona tio hamakia mũndũ ũyũ wekĩra thogithi ndarũku rĩ ona kabange kĩra kĩratũ atarĩ hau tio hamakia twauma twahaica mũithikiri wakeri ni dinama yatwarire atia ari ngathi oisore mubuto wa mboka na gatagate wothe ni huraga ta bomu uria ndona ri dinetikia
Damiri nayo oi na kiraka na tita nayo sorry nayo oi na tita nayo tondu he indo ngucokia na muti wa muiradu magiukite muthuri ndagakionwo njaga yokai na tina guku ndi acoka ndakimukuria ndamuiga mwena-ini ndamuria mundu wakwa ndimwa ndina mwire core thogithi hana uria ndona na ya thiini hana uria ndona mundu na niguo wi mutheru ri kakurathi atia ni thina aca ti thina wa ndaro kai guci ciumaga atia kai tiguo ndiroria gucia ni ciageire goro gucia ni ina goro ina goro ne gwi kundu cia ndegio cia sekeni ini kai na thogithire twikiraga iriku riu to hede turegite kubanga tucemanie na kihenjoi agiuke mucerere muno ajirie gutura egwikiraga thuru ria thiini kiraka ate acererwa kiraka thuru ria thiini riu kihenjo ndungimwe no ritu no akorwo araria ma no cio ri ingikigiaga ngoro ri ni ikirakwo ngugara atiriri kaito athuri nyamu icire ithi fau ketwarie ma nyamu icire ithi nyamu icire ona ti bei ya idathi na cai cire ithi ukira bei ya idathi na cai thank you adaro ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari Wadaro Thika Groove Chania Ngogoyo Experience ni kiumia tariki 12 mweri uyu kuria Thika Groove Chania tukuhariririe nyimbo cia ngogoyo iria ikarigithio na wahome wa maingi Peter Kigia Kamande wa Kioi na Lady Wanja guku kiroragira uthaka wa mugunda kuri ukigura broti na wake mucii ni estate renegated community ina barabara cia kabro mai thitima na ugitiri mwega na ni ndagika 2 tu kuma haria Blue Post barabara ya Thika guthie Gatanga buku broti yaku hindi ya ngogoyo na wamukire discount utangitigithia ukana family yaku ukenerere unduire na ugure broti kundu kwega ungita mucii hura 0709 677 377 kana ucerere website ya fiscoafrica.com. Mathogora maidodo nyoini ukireherwo ni Inoro FM ni kiumia kingi kiega muthikiriria wa Inoro FM na ngunyiti ugeni tuhiuke thoko-ini citu tumurike uria mathogora ma indo citiganite matarie tukanjiria thiini wa thoko ya Kariobangi mwena wa Ngong county ya Kajiado kuria tukunyitanira na mwandiki witu wa Shuka wa Kieri agitumenyithia uria indo citiganite ciredio thogora wa irio nyumu mwena wa Kariobangi Embulbul Kajiado ya Rugongo mboco muthemba wa muitemania kilo 1 irendio ciringi 140 kawairimo ikendio ciringi 120 hari kilo 1 nyayo ikendio ciringi 140 hari kilo 1 nayo kilo 1 ya yellow beans ikendio ciringi 160 jahi kilo 1 ikendio ciringi 140 kamande kilo 1 gakendio ciringi 240 ndego ya makueni ikendio ciringi 180 ndego special kana ya brown ikendio ciringi 160 hari kilo 1 nacio njugu karanga ikendio ciringi 240 hari kilo 1 muthukoi ukendio ciringi 100 hari kilo 1 kunde dune ikendio ciringi 130 nayo kunde ya white ikendio ciringi 150 gerifotera Inoro FM kiguithiraniria ciegi mathogora ma irio nyumu Kariobangi getika washuka wa Kiarie tuingire thoko-ini ya Kagio kaunti-ini ya Kirinyaga kuria mwandiki witu Johnson Mureithi aratumenyithia uria indo citiganite ciredio wa thiini wa thoko ya Kagio ithanduku rimwe ria nyanya rirumaga ciringi 2,500 tunguru kilo 1 ni ciringi 80 mboga ni ironekana ya kuma ciringi 20 nginyagia ciringi 30 karati kilo 1 ni ciringi 50 itunguu saumu kilo 1 ni ciringi 400 jinja kilo 1 ni ciringi 200 nguku nayo minji kiuma kilo 1 ciringi 100 nayo mero ni kilo 1 ndagio ciringi 35 ni turedia na thogora wa 35 to 40 per kilo Inoro FM ndonyini citu kuma thiini wa thoko ino ya Kagio kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi na macuri mutugotete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndonyo-ini gikwendithiria onjoria mwega ni njitagwo Wero wa Mwangi mathogora maido ndonyo-ini
wareherwo nĩ Inoro FM. Maria Leona Hambuthini. Aikari agatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari ote nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hello Monday. Tugĩcũa Inoro's finest DJ Mac George Msapiri. Award-winning DJ Mac George. Maishani mwetu ametutendea mema.
What a mix. What a DJ. The award-winning DJ Mac George. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Yesu nipeleke kule kwa Baba, nikaishi naye kule mbinguni, kwenye mji wa lulu, milango ya dhahabu. Oh, oh, lulu. Oh, oh, lulu. Oh, iko mbinguni. Kweli ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho. Kweli jamani. Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi, Inoros finest DJ Mac George Msaperi. Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Yesu nakuomba nipe nguvu nikutumikie humu ulimwenguni kabla siku zangu hazijaisha. Bana, the award-winning DJ, DJ Mac George in the mix. Oh yeah. Bana we, adu dai kumina mwena dai kamera gwere na ithatatu. Na mwaga idio muno. Adeka ile tugetagwo riri. Jackie. Jackie wa riri. Jackie wa Sniper. Jackie wa Sniper. Jackie wa Sniper ri. Kwao gwetagwo Gacege. Kuria gwetagwo Githobokoni. Okay. Gatundu North. Ni Sniper wa Fio tamurie. Kana Sniper waone wa Fio. Sniper edu kiwira wake. Ni mundu wa fundo. Mundu wa fundo ki wa kurathara. Wa ule gaji shabaha. Agacoka akora. Ona Sniper. Agacoka akadisembo. Hari undu mohora na gio. Akaba kohora riri. Akaba kohora silencer. Akamehua. Ikaguruka karukongo. Agacoka ikoro riri riuma na rirathire. Ukona ari yamani akario hana gacifu. Mani ukona ari ikia muko mani. Kono harania indo agasikia ka briefcase. Agacoka owe mokori ekirite to gloves to black na to BC. Ndure wasabone BC ena to glove to baterugite wega. One igacoka ndo akunyita nyama ri. Iganeza unagisha kurikia magego meri. One hu. Wona ta nyama yo nginya ina murio. Riure. Jackie wa Sniper wa ngogeithia muno. Ageithika muno no tugeithirie Sniper. Makoragwo kuria gwetagwo riri. Gwetagwo Gacege.
Gacege. Okay. Gacege ikuria gwitagwo Githobokoni. Githobokoni ndungirigwo ni kuo muno. Githobokoni ni rugongo ruru. Ni rugongo rwa Gatundu North. Ni. Bana. Hata umesalimiwa na Sharon mtoto wa mama. Hi Sharon. Salimia sana. How is she doing? She's good. It's been a while. Tirigaine nake. Na ndingi akigeithika sana. Tusalimia watu wa Embu pia. Bana. Ageithio ni mudengi witagwo Harriet Mureithi. Salimika sana. Ageithio ni njamba ingi itagwo Gikuyu cinaga na ngasi hari Habira. Ajira ngugeithie muno. Ageithika muno. Njoke ngugeithie ngeithi ingi cia riri. Cia mundu gwitwo Kariuki Mucobi wa Gathambi. Ageithika muno Kariuki. Kumbira sawa. Ndakeleka. Acoka ageithio muno. Ni mundu ungi witagwo atiriri. Witagwo Grace. Kana Gracie. Gracie akoragwo kuria kanitha-ini wa riri. Wa Idi. Wa Tigoni. Aja ngugeithia owaini mwega. Na niwe gukinya makinya. Maria makinya ka. Iro ni megukia ndo magire tu makinya tungi. Dio na twega na andu agima. Aca ni twega. Da mayuthi manina nini ma teenager. Idi othe. Ginya Grand Mother Union. No ri wikinya. No ginya mari na ikinya. I must. Atigiri undu no hageithio ni riri. Mundu ungi witagwo Mwane Kivundi. Yauga ngugeithie muno. Ageithie aya turageithio ni mafundi at the same time. Fundi ungi no na ni wageithio ni fundi uyu. Ora ni hindi anyandikira. Fundi muiruri. Fundi muiruri ni wa riri. Ni wa Levitex Designers. Akoragwo hari ya kihunguro kia riri kia Ruiru. Ni akugeithia muno. Urareheire kamode thuti. Alifundi ura ikaina ko kamode karitwika mundu wa kuheo indo ciothe. Ataketo kindu kingira no gari. Aya, yeni kamode kiri gari garahe. Mani ni njagaga mundu njagaga shabiki umwe mani ona kiume kwa wadehere nduma. Agatutire FIFA. Mani katuta ko FIFA mani. FIFA. Tondu riri kamode haya muthenya ungi ndirakona gakirerithio hau ati ni kaheo ngari. Hari ndikareni ithuraga hari. Kahetwo ngari. Ndionire kina gakari kega. Ndiona ni gakari ngihurano na ngogoyo. Na hari ngithinukwo ri. No ona riu ni ukwenda wicirie gucenjia gakari ka. Aca. Gatakihititie. Karaita uiro. Karanywa uiro ki. Taruga karanywa kuhe nuthu kwa nuthu. Karaiganania beturu na uiro. Ani kana duka emo ya spare ati riu ene mwene iyo duka riu ndicambiki witu bio ati ugi atiriri mundu ucio ni oherwo injini thie ndiriritheria hau. Ameni ni kwigaragaria. Ani kwigaragaria hau. Niona kuguru kwa nduthi gwiki. Ndirakigaragaria hau na ngahura macoma piu. Ani one. Gatutire favor. Ode haya. Ningiri ndiona kande ngioka haha irokera rehera kamode tuthuti uguo mani ndi hari kwa atiriri mani njagaga mani o mundu o umwe tu ati ungiuga atiriri ati ni akenagio muno ni nie ade kanyamu ni kuri andu matari favor ke ngwire njuguna ona ithue nawe gitu utura tutungatire muingi tene na tene nginya muthenya wa muthia orio ni kuri andu mataigaga biacara igathire ndageretia kuigithia ka biacara katuga karia ali na stoko ya ndego theri kimundu kingigita umunyu ari kimundu kingigita umunyu akiari kana ri tugitugana nakio gakombe-ini ngijira atiriri wenda atia githe ngikira wenda atia ngijoera ugakombe ka empty nirugia mani yandikirore ngimwika agijira atiriri ona thio ga stock nduka ina cumbi mutheri nduka kwa mani no cumbi koragwo naguo ndaigite riri ni ndaigite ka auto spares hari aloisa sabu ndakoi mani ndaguthirwo rucini rumwe ali wareheirwo suspension cia 504 theri alafu ri muthuri ucio nona iria mani cia thi cia cokio mani cia heaga nake Ngai ndari thome ato athimire akirie kuoya gikombe uguo akahoya
Agejereria gikombe giki kia maithori. Ndamwirire hindi gira crashes. Aya. Guthinekana na njira njuru atia. Ani aguthina. Athinekanite nginya kimwiri. No githinekana riu kimbecara buru mwiri ukuingirire. Weno ine rwa rwiri. Rwiri. Ndiye na waboina amenye. Ndiye na waboina amenye ndi muharu. Ndikabia sana kala hari. Ndokira gota mutugo maringa mwana thi kuhingura wira. Ajira ndiri. Aitore ni au gona wira ucio waku. Na mwa ndiri problem. Nduguthie wetiga guthina. Nduguthie ndukambake. Nona weekend ino. Daumira uguo ino. Daumira. Saturday wiharirie. Gutwara Friday ongera njomo atiri tahurira thimu kawira ucio. Hello. Yes Jama. Kalubalo ucio gatinda ko ndire kundu mundu ndugiuke tuthikarura ciona haha. Ngera waboina ine ndio akigua. Aigua. Riu ucio mundu wa wira ukahingura. Ani nyambe ngakihite mwena ucio. Kajira hatiri thina. Ona umuthi ono ateire ndimuonie wira. Agurire ali kau kagurithiti indo cia 800. Ani ndendia 3,000 no ndendirie kindu 1,000. I think it was around 30,000. Ndendirie indo ta cia 30,000. Icingi ciothe mani mundu ukaigua cume kinegena thiini ngiri yakwa ciekirirwo ikonia igithimwo ngirwo skirebo kilo imwe yumbaga ikareirwo ni 10 kilo ya skirebo ani ciekirirwo ikonia ciekirirwo makonia tamana sikioyo iguru uguo o ikonia rio kaga 60 ngitarirwo gitarero chuma cia 800 kadewe kijira haiya na tuchuma tu mundu no atuire niki eno ne ngiri 20 haiya ndikuga nto kuruta kilo icio ndikwe toritu ndio ni go expect agabia tachika no guo ta 800 ati gava kavenoko Kegoire ndathithinira hau no ndathithinire weka undu kariho ndageire kirugari ngithithina ngingira hau hendu hetagwo Q lounge ngithie kahinda ni ndathungirwo ni ndau atumire mwaka uyu turi iratumire muthenya uria twaumire nawe ha tugithi kwa FB ake muthuri ucio witwa Mutanga FB tutia muinira onake riu ni ona tutia Mutanga gaburi tiriri we hatiriri gutiri uhoro ageithio ndageithika muno mundu tawo Jathiman nimesalimika sana aletagwo flyover ageithio ni mundu gwitwo Ngugi wa Kihingo Kihingo mattresses salimika sana mundu gwitagwo Jogu Duro of Jogu arauga ndimugeithie muno thikũ ici areta Kirugo ya finest ya beli aitagwo Kirago ya kuria kundu gugwitwo Israel ajira ngugeithia muno ndageithika muno unjira getagwo atia etagwo Kirago yakoragwo kuria Israel ndageithika muno ajira ngugeithia na ni arauga atiriri ni gugutumanira riri ni gututumanira kanyamu kuma ri oi mwathani oya moko na iguru ori gibaba uririkane mundu ucio ni agutumanira ki ati ku fambu yao ni ya nguku riu heno atuheire nguku kuma Israeli nguku yume Israeli ri ndututumire bia icio muthuri tugure nguku na guku
mani thiä tå inspire generation mani thiä gå tirä kai nä gå tirä må ndå rä watwä nyonaga mani nginya birthday itå gå kå mani andå makorwo makirä te ki gå tirä nginya ngurubu-inä må ndå waragia mani nginya andå matinyuraga no reke wakarä ndä makorwo na kä rä a mani nyonaga nginya kå rä a nja magä ita mani mizingo na ithuä nginya ya gå thithinia thiä bathinde citå rä ona ithuä tå tiåragia muzinga tå ragia kegi bata gathithine ngai ĩrĩ ũĩ aya na by the way ngathĩ nĩ igĩrĩ we tondũ rĩrĩ nwonaga haha reception haha nĩ ũkoraga mabuke hau ma mahũa kĩhũa kĩnene ũguo kĩrĩa kĩingagĩrĩrwo nĩ rĩrĩ nĩ mũtumia mũthuri ahurũkĩte mani ũgĩkoraga deski-inĩ ya gacũhĩ mani kĩarĩkĩtwo ka message kega na airĩtu rĩu atĩ marĩ hau ũguo nginya nĩ maheirwo rũtha nĩ George mahĩtũka moke maikare harĩa atĩ metereire mũndũ ũmwe aume studio mamwĩre surprise kai tutarĩ favor ũtaũtinie nyoksi wakata haha ngai imani agi ngiri ciarĩ mũkwa wĩigana wa futi ta 80 acomoririo gwagĩcomora na nĩ mũtongu hĩndĩ ĩyo ngai no hatirĩ ũhoro mũthuri tũtingĩaga wa gũtũkia onire nyoksi agĩthiĩ ũrĩa bangĩirwo ithuĩ tũtũkĩtie kibe Dia kiwa kuri. Gimana kuri. Kabunire kandika kaundu gakuga ndenda gwitithanio na ithuĩ. Kora kamonde ũrĩu karokire nĩ kambĩirie kũ inspire nginya makambuni manene arĩ ka inspire nginya generation no gagakua nĩtige kũmaka mũriũ kĩheo nĩ muoyo rĩu kara wareheirwo ningĩ thuti ĩkarareheirwo thuti ha rĩu kũhea ciana vitex ĩno ka nĩ we ndiũ ka nĩyo ndagatũrehere ithuĩ twĩhotete nĩ njigarĩtwo nĩ nduthi mani menya ũndũ tũngĩ where do we go wrong andũ tũhĩtagia tarora alafu andũ othe marĩ gũkũ rĩ o mũndũ kũrĩ kaũndũ ekaga gakamũfavor rora mũndũ ta Jeff Munga rwĩmbo rwake nĩ hiti rora Mũgĩkũnjũ aina ngurumara kamonde kena rwĩmbo ndĩraruo no rũgĩtirere rora Joy wa Macharia mari Joy hĩndĩ ĩngĩ karĩ na birthday gũkũ rĩ ngai ĩrĩ ndatuire kũingĩra harĩa ndionaga gwa kũgera nĩ iheo cireketio nginya kũu thĩ alafu tukarirwo tũmacuka ati arangi alafu rĩu tũkĩingĩra gũkũ rĩ mamanukato ma keki mani ũrona tũmĩtutu na tũberi kaberi mũndũ akanyita ũũ akaria he kanyamũ atuaga kamũthia tũrĩ tuo na tũmĩthia tũrĩ gũkũ mani mani birthday itũ nginya tũtiririkanaga mũthuri tũtiende mani arafu ithuĩ rĩ tũtiririkanaga externally na atumia itũ matitwendete na nginya atumia itũ ona ciana ta ciakwa cingĩrikanagia dadi birthday yako ilikuwa ya last week tiriri ayo nĩ gĩtawa Olmagogo ndageithĩka mũno gĩtawa ũcio mũthuri ngũmenya ngũgeithia mũno arauga atĩrĩrĩ mamu wetagwo wa Gaceri mamu wa Gaceri na Gaceri gake wageithĩke mũno andũ akũrĩa gwĩtagwo Olmagogo andũ akũrĩa gwĩtagwo Turasha andũ akũrĩa gwĩtagwo Mũrũngarũ andũ akũrĩa gwĩtagwo Mwĩhoti andũ akũrĩa gwĩtagwo Kabata Kabata nĩ Kabata ngũĩ nĩ Gabata Kabata
Wageithike muno. Ageithire mundu gwitagwo Peter Gishina. Nimesalimika. No, hapana sio Gishina. Peter Githina. Githina. Bana. Ajira geithia muno na mashabiki othe mageithike. Na wacoka ageithire mundu witagwo Under 14. Under 14 yule muini. Upcoming star. Oh yeah. Anasema kusabahi kweli kweli. Sabahika kweli kweli. Leuli. Wina horo gutuheaga. Umoriko. Ndio muone akenaga story interesting. Andu metereirio mere. Nabyo kitio. Nito hitukite wega kei. Tige. Kiabu kabete wa Karoli. Muranga ndigi cia maguru. Nyeri gaki wa Tetu. Na mwaikara ihogo shesheni ya unduire wi shoa tago fantaskirago kumba Doha Qatar togo kumushie Richmond Virginia USA tago wa ilimo ule wikaraga kuria Boston ona ngogo tago joki alie ndira jeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar tago kefaya kuma Boston Massachusetts no turatwikania wanatwa wagoi kuma Wichita Kansas ndikagireria tafarira ya showa Yumagarede juguna na karibu maigira kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you Tuna dakika 17 itigarite mbere ya thinacara hwaine thino dakika 17 guku cangurite ni ceceni hakuhe nawe atiriri ati we virithi riu ri ni ndi kuria Thika Police Station. That is yesterday morning ni kiroko riu ri ni ndakinyitirwo hau image ngari ya tiganio hau ngari ya Saudi riu ri ni nyitite omara na ngudi ni undu wa Saudi ritu Saudi ni ritu component tungi tunini muno nginya mundu ona no agucio ugu ona ti hinge ona tike na ni ndakumbwo riu ni ndatwarwo kuria Thika birithi riu ri twage kaba ni ndi thero na bemwe waingira ukiingira murango-ini wa Thika borithi ri wa thero ri thero iria iri guoko kuorio cero number 1 nikuo ndirari riu ri andu ni metwo mambia kuma tucero turia tungi nigetha guthambio tureherwo githari gacai tureherwo gacai murakanywa naki tugikunde niho ndiroka gugutariria kyo ngwirire thigari icio iranyitite ona kuhuta no hutu tondu nacio ndironire ikurira oho ni wena guku aria irio cia bungwo riu ningi riu ri ni ri ndiragikoma andu maretwo ni guthambia riu niho mundu umwe ta haria ngikwirire kimwe gia kiuga ucio ni Salimu riu mundu umwe araumia mutwe aramenya Karwembo ngai uyu mukori no ria Karwembo kiwi na we unachoma ni wena riu andu othe marakiuma riu uria ndirekunĩkĩte ũũ tũgĩkabari toa iyo kofia ndu ndina kiria ndina hudi hapana ndu ninyambirie kunyiha hii ni ya kikanisa kada irauga atiriri huyo ni mokorino ule ndirakiuga no wega ni guthambia o andu thero yao guthambia hari kademo tugitwo ni tureragwo ati muno nginya uge afandi kana esa kademo ndika ni wegeta raiguaga anga ndinaria irekirite kashati ka white mani ironirwo wo ngai ni thigari hau ati to ndinaria mani ndinauga esa afandi ndinauga afandi atui kani fufu kani ki tua na tigoko mwili uyu ungi ni makundi mothio ni pio kabara koru ta irathondekwo yes afande ndirahitirie nginya ndirauga ndiho mwathani Yoge urabara teo yothi una ni wona nyonago live o muthenya ri kandu matau kirivo kaida twikire muici ri indi no kwagia ka commotion gaka ka akawe Karwembo ni wa kanitha kiu ni kia mukurino ndakarute thigari iri iratikaga overhead tiakirikia gukava riu nicio ira iguire kanegene iroka ajuthi ngai Karwembo no ru nacio ri ndwi ni rucini
cie tungite na tumabuti ihano aya riu turi guku tondu itigikirite uniform riu ni ndireciiragia niki ndiragiciragia riu no afungwo tani no ndiona ina thimu ni ndirahoire thimu ndirahurira riu kaka ndiamwa muthuri mutoka kware ona ndirerira tondu guku no arume makiri kuo no ngari nginya hari ri ndikiriire kanjui tihinge muthuri menya uri ogwika riu ucio ri ndirakimutiga riu kanda icigiriire iroka tigari njega muno yoka iranjuria unyitiirwo ki ndamenya ndanyitirwo resisting arrest arrest yo ku register yuma yaki hatiri kindu kirandikitwo aya ndirandikirwo resisting arrest arrest the initial arrest do ni hakegirwo ko atiri the initial arrest agwikitio now you are resisting ko gukinyitwo hakiri ciakwa ri and I might know I may be wrong haha ndiui uria njui ni ati ndiranyitirwo na ndire kiria ndiranyitiirwo uria ndireciiririe ri kamurigo gaka turagayanaga ri marecirie ni ndukuru uguo magiuka marari na very high expectations hari kindu kiragayanwo hau na ngari imwe ni yakura riu ino ingeithe ndiagitigwo riu maroka maragikora hatire kindu na ni maharacire uguo niguo ndiragitwarirwo ki kuria borithi ya Thika riu acio ri marakiuma hau nja ndiona maraniria anyiteirwo ki anga mararigwo no riu gukiringana ngana ritwa karwimbo na ni makinyona guku mitambo-ini na magekijigua ri kuragituika ndekio urarekererio ndirarekererio ndiamuria ati ndakinya hau bara mukunyiteire ndu muthigari ucio aranjira wanyitwo ni kurega kunyitwo thigari icio ithatu ri no ndirera kungambiria niki utugo ucio ndirecirie tondu riu we wina kana kanyinyi ri ni guguthinia muno ni guguthinia muno ningi we ndirona woka riu guka guthukia maundu igirokire riu kwa jana ni njohetwo kiremba riu kia ready na njuke na kamuthingi ga kuruma na mucibi wa ebodi mwathane otori aturaga hari andu manyitire mwitikia wakwa gutumite na idanda cia kiwira hari hau thome harokana kahiu harokana obiriti meke oria vitekire munyitani uria wanyitite Jesu uria kirwa gutu afana oguo ni ndarega meke oria meketwo gwikande ya Nineve mamerithie ciongo yu matumire tung'auro baba guo kwarema ni wega ta wega umaninire irigithathe kongire moguo nikwenda matambithie ndahi haya na no urume wega na no urume takwa kande iria arumaga bibilia-ini aja ai kande utariro wa kuruma maramu utariro wa kuruma ndaigua no urume wega tathi na mbere marume ruma baba kongire moguo ni wega ta wega umatongera muraika we na ruhiu agwete ruhiu ekuga kugweta agwete haigwikaga riri ni ugo ndu muritaritu ni tondu ni manyamariirie mwitikio mwe ndwai na Bible ngari-ini nduraigua ndiri kindu ndiroire kindu ndirarutire uguo ni magwika ngero kana icio ni irahitiirie muno na ndikire mundu nie ndirekeire uru ndi mundu ndirahitiirie na ndinamenya maritwa mao otherwise ko ndiramenyire ri tutingiacira wega riu thutha uyu riu ndwende na guku riu wina guku na atiriri rucio ri ningakuhe rugano o rwa borithi riu iyo riu ndani ria twathi katukoria nginya muthikiriria haha atwandikire experience yake na birithi ya Thika cienge specifically iyo ya Thika ono no ngirang'ambĩirie ri wana ingirahũrĩire riri nĩ ingirahũrĩire Mama Simba no riu nona
oke rĩu akũrute ũrĩa arutire rĩrĩ arwaru kũrĩa thibitarĩ ya Rũirũ auge nona mũndũ ahĩtĩtie nĩrĩo wethagwo ũteithio no ũtehĩtie ndũrabatara ndĩranyitĩirwo kĩ kwaria ma why did these people arrest me rĩu ũcio nĩ niĩ ũreciria nĩ andũ aigana we manyitagwo gũkũ thĩka magĩethwo kanyamũ mũndũ akĩrekererio akarekererio na kanyamũ no ona niĩ ndinaruta ona teni na ndingĩrarutire ona ndirarĩ anyway watiga wagũire ndĩrarĩtwo na ceki ona tiga wagũire kũgwaku gĩthomo-inĩ ũkiuma rĩu ũrikuinĩ ũrĩa warĩ harĩa thĩinĩ yani ngĩtuĩka wa kũrũmĩrĩra ngĩtiga gũtuĩka wa gũtongoria tiga gũtuĩka wa gũtongoria kono ũtongoragia ũngĩrahoire wĩigue kaka mĩrango ya thero ikio Paulo na Silva mĩrango ya thero ingĩũke aganda icio tigwe ciekaga ikahoya mĩrango ya cero ĩkang'euka ĩkahingũka mũrangĩri akĩruta rũhiũ eyũrage nĩ ndũrĩte nyonete atĩrĩrĩ nĩ ndũrĩte nyonete nĩ ũkohwo rĩu nĩ wahĩtia rĩu watigia rĩngĩ rĩrĩ mani gĩkũrĩa thĩiniĩ goko tũrĩ nĩ thĩiniĩ wa njera nene harĩa Machakos ĩrĩa ĩtagwo atĩa ĩrĩa harĩa Machakos njera aca niĩ ndenda kuoherwo gathigiriri keha gathigiriri keha kemwea goko tũrĩ nĩ thĩiniĩ wa njera nene ya gathigiriri Mwea Kĩrĩnyaga kũrĩa tũranyitanĩra rĩu nĩ mbica yaku ĩramba kuonanio no hatirario rĩu nĩ ndĩraiguĩka ngĩaria na rĩu wĩ muohe gũkũ nĩ thĩiniĩ wa njera nene ya gathigiriri Mwea Kĩrĩnyaga kũrĩa mũkũrinũ ũyũ ndũgwĩtĩkia marĩekire ta twĩre gwathire atĩa ta wĩrutũrũre ke njuge niĩ gwakĩire o ta thikũ iria ingĩ hayo kamũthigari akiuga nĩ akũnyita tondũ ndarega kũnyita ngĩona ng'aragu iria nayo tũmũhũra ngundi ya igego niĩ ngĩona atua magego merĩ ngĩũra nĩrĩetire thigari ingĩ na nduthi na rĩu thutha ũcio megũcoka makũhakĩre mokoko ke njuge harĩ mũtimia orokire ũcio ararĩ na nduthi na akĩnuma akĩnjĩra ndĩ mũtondoru ngiuga nake nĩ mũtondoru no ndaugire na ngoro mũtumia ũcio arĩ thĩiniĩ wa gĩkĩro kĩrĩkũ thĩiniĩ wa ũtongoria wa birithi reke njuge mũtumia ũcio akorwo kũrĩa Thĩka oka na nduthi nĩrĩo ndarorire ngĩona nĩ mũkũrũ akirie kũritaya no constable o ũrĩa umire kĩganjo ndarĩ ũndũ ekeire thirikari ndarĩ ũndũ ekeire thirikari na ndamũrora haha kĩanda-inĩ ngĩona nginya burana ya thigari nĩ nderũku ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biacara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana mũciĩ wa tũginotana ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro yukia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbarĩ ya mbu gĩkũ oi ndakuona ndamenya atĩrĩrĩ harĩ ndeto wĩrĩgĩte gũtũhe reke ngwĩre ciatumũra ndetoi mĩaki-inĩ
no ti ngui kwario muno nginya kuratuika atiriri nä tå rä thiårå mä aki aheani akä rä ra matitwite mekaga aheani akä rä ra othe akä go cia waimä ri cibå kanyonga må ndå å gwä two gä taå makungu wa ngå må ndå å gwä two wa werå ngotarakä ngweta ndwagweta haya makungu wa ngå gä må ndå å gwä two etagwo atä å njerå kå geria aca å yå makoragwo na wawerå wa gatungo ona nje no kuria kire mutonyi githe akira muthuri cia wa mwaki wa kuria kamae aheni akirira ri ageitheke muno mathiururuke na gukainoro one ai rwarukira ti hongo mugwetete tuga atiriri na wathuri ri wa nyambura makiharagiria riri ati andu acio athuri cio matigigithiururuka guo nduhiro nginya nduhire nigetha ithuothe ri tutaukirwo hari na mundu rauga atiriri babari ni akomire na mutumia wakwa na niĩ ni undu wa marakara ri ngĩingata mutumia wakwa tondu baba ndingĩakĩmũingatire ndĩ gwake ĩndĩ mutumia ũyũ niĩ ndiamũgũrĩte na nĩ arakuĩrĩire kwao na twĩna ciana niĩ nĩ ndĩ na ciana mutumia ũyũ nĩ niĩ ngũthika aca haya na thengiå mwarä wa ngå njirä gå cokia makano tondå kau nä kangä ora rä guo atä rä rä å cio timå nä må ka wa ithe yå kä angä gä thika må ka wa ithe atä rä u rä ona ciana ici rä ikä batiä kå rutä rwo igongona rä a gå tuithanio tondå å rä ndä ciana ici rä tondu nä ciake rä u nä we ithe na guka nä akomire na nyina rä wao rä rä u atuä kire må iru wa nyina wa kanda ä no na agäoka ndå cio agä tuä ka nyina må ka rä ngä ciana ici no iciarirwo rä u rä ngä nä o må irue å rä a må thuri ahikirie atuä ke nä we nyina wao kana å rä a gå kä hikia ä korwo ndahikanä tie ndagä korwo atahikanä tie wendo mukakä å rire agä thiä agä kuire na kuwa akiuga rä na araiga kana wa må thike kå raihu amå rehe amå thike rä rä u tikä å tugwania ndagä tå ire atarä må ka ngwä cia ndagä ire må ka na kana agä okorwo ndarä nä getha ciana ici igä na å nyina tondå nyakang'å cio akomire na ithe ndå rä keo rä nake ithe nä we ndå rä kerä a nene muno gä thuri kä hå ngå yo na gä tirä thoni tondå irio cia mwana rä wathiä gå cikunå ra å kenda nä ona kå rå kaire kuno gakwenda kana akå hagi rä na ndiä arume mahagagwo nä ciana ciao na matirä thoni å gä ka atä a gä thuri kä a mwarä guo rä wagä raki nake må rå me agakomera wena å rahagitha guo na materu make ta makwa na ndå ngä conoka må rå me guo akahagaha maå ndå maya mothe nä må tugo wa comba wa mbarä ya nyakairu ya nyakerå ti witå noguo nä å thahu å rathahia na å kegeka nä gå kuä rä ria ithe wa må rå me guo na nä nyaciaraguo rä u ndegå thika må tumia å cio na ndegå thikwo nä ithe kä athikwo nä andå ao na ciana ici icokerere å nyina wa må hiki å rä a kå hikia tondå må thuri å nä athahia andå arä kå acoke igongona rä u tå må ciuciäragwo rä a gå tuithania ithe wa kanda ä no guka wa ciana ici nä tondå no nginya ciarwo nä må thuri å ngä amwä te magä na å guka wä wa må thuri å ngä tondå nä akomire na nyina wa ciana irä kå nä getha ciana itikanakinyä rwo nä mangå moru macongi maguka we matatuä rä ire nyina wao maå ndå maya mothe maiyå rä te bå rå ri å witå na gongoni nä moä å horo å cio rä u ndå twä kuona kå rä mekuo na rä u tigå kiuga atä andå othe matikä na ndå ngä twe ningä nä we kä menyi må no å cio wagweta na hau kabere rä gå tirå toä kä gongona kä na gå tirå tarä thingira Benjamin koguo na njä ra nguhä rä wong'ethagä ra mwariguo tarä thoni rä menya maå ndå marä a å ngä rehe hathara na kana karä ka mä aka 10 kana 8 å gä kahutie kau nä kamå kaguo ndå karä indo ciako ndugatukanira ciana ciaku ona mukaguo ndagire ciako to mutigikira ndwike indo cia mukaguo to nucio mukaguo no nake nyu mukaguo ni muirue kuma hau no amwikira heho utumia thiage cita kimbu kia murio ni maundu maria wa muhuingeirie undu ine ni witu ni mitugo etari kuo turametha encyclopedia tukarigwo tukuga ati ya gikuyu
to gutiere maurta macio ne mugiro ona guturuma maitho ma mwari guo kuonana kana nyondo ciake ori rugamite kana ikere ciake kana thutha wake ori arawinainia tondu iko kiuga marona menduiriro uyu ni mukori ongiuga kana uhikie no ti mwari guo ucio ni muthuri Tirongo Makungu wangu we umuthi arikai gitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu endi nindi kamwe chaguno kiroru manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu unduire ucio witu rakinyia thinacara hwaini riu guo tuigue matemo twacokereria tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna wa Wairimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwaine. Ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro. Thirikari nĩ rugũrĩtie mũbango wa kũheana gas ya kũruga kũrĩ makĩria ma aikari 20,000 a Olkalau kaunti ya Nyandarua mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩu. Na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka rũhonge rwa maguta Kelo Harsama na mũrunawe wa rũhonge rwa thitima Alex Wachira maugĩte mũbango ũcio ũrongoreirie kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie kũgerera ũtemi wa mĩtĩ ya ngũ. Mwandĩki Simon Ngure arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kiharo-inĩ kia wabici ya komishona wa Nyandarua nĩkuo gasi ĩrĩa ĩkũnyagio kũrĩ makĩria ma mĩciĩ 20,000 mwena wa Olkalau ĩrekereirio nĩ andĩki akaru kuma ministry ithatũ ngũrani. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maguta Kelo Harsama na mũrunawe wa ũtonga wa maĩ nĩ Muthoni Njagi makiuga gasi ĩyo nĩ ĩgũteithĩrĩria na njĩra nene kũhũrana na ũthũkangia wa mĩtitũ. Nyinyi mnaelewa ya kwamba katika Kenya mamilioni ya watu hawana hii gas cylinders kwa manyumba yao, wanatumia makaa, wanatumia kuni, wanatumia kerosene, paka moshi imekuwa shida kwa nyumba, uchafu imekuwa shida kwa nyumba, chakula hivi haraka. Sasa serikali ya rais wetu William Samoei Ruto imelete mpangilio ya kuhakikisha ya kwamba sisi tunatoka kwa matumizi ya kuni, kwa matumizi ya makaa, kwa matumizi ya mafuta taa, sasa kwenda kwa gas. Ndio madhabu mayatokathie mbinduni renge onangazira mege kathira muruke tutona kwa kuongera tujoke nko. Oho matora makĩria ma 10 ma Olkalau nĩ magunĩkĩte na ũtambia wa hinya wa thitima. Mwandĩki ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira akiuga makĩria ma ciringi bilioni 1.6 nĩcio cikũhũthĩka gũtambia thitima kũrĩ andũ makĩria ma 12,850 mwena wa Olkalau. Other than the 31 projects that are ongoing, kuna zingine 5 tunaongeza to make it 36 projects za stima fanya hapa, ili zaidi ya watu 2,364 wawekewa stima kwa manyumba zao by the time we are getting to December this year. Arĩa magunĩkĩte na gasi ya thaĩrĩra maugĩte nĩ kũmateithia na njĩra nene na kũmahũthĩria mũrigo wa ngarama nene ĩrĩa matangĩrahotire. Ũmũthĩ nĩrĩo tũkũmenya atĩ atumia nĩ matiga gũkua mbũna mĩgongo marĩhũthagĩra gasi nginya marĩ kũrĩa gĩcagi, na gasi ĩno tũragũra ciringi 1,500. Koguo nĩ tũnyihĩirio mbeca biũ kũringana na ũrĩa tũgũraga rĩrĩa rĩngĩ, na nĩ tũĩ ũmũthĩ ona thutha itũ nĩ magũkena tũmarugĩra na gasi. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thirikari kũgerera ministry ya gĩthomo nĩ ĩrutĩtwo mahĩtia kũrũmĩrĩra mũkana wa kũrũgamia mathomo ma kothi cia arutani college-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Mũhũranĩri wa ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Embu Teratisio Ireri Kawe augĩte nĩ mahĩtia kũrũgamia mathomo macio kuona bũrũri wa Kenya ona ndũrakuhĩrĩria kũgĩa na gĩcunjĩ kĩrĩa kĩrabatarania kĩa arutani ũringithanĩtie na namba ya arutwo gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki Anthony Ndwiga nĩ aratarĩria. Akĩrĩ na andĩki a mohoro itaũni ya Embu Teratisio Kawe augĩte thirikari nĩ ĩbatiĩ gũtigĩrĩra gĩthomo kana koci iria ithomagwo cia arimũ nĩ irathiĩ na mbere ta mũtugo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kwĩna arimũ a kũigana mĩaka tũkĩte. Koci cia macolleges ma warimu ciagĩrĩire ciamba kũrũgamio atĩ twĩna arimũ aingĩ mũno Kenya mataiandĩke, na thirikari ĩno yugaga ũhoro wa wandĩkani nĩ ĩkũthithia na mbere ũhoro wa kwandĩkana, ũhoro wa gũcarĩria ciana ciitũ mawĩra thĩ cia
cianja. Kawe arauga ni kieva na kimako kuona thirikari ni rutete mukana wa kurugamia kithomo kia arimu makolenjire na uguo akienda thirikari gutariria mwingi giko kivirite kuonekana kwa ndeto ino. Aria ingi maandiko Kenya tone twise wana Ministry of Education itikinyetie the international standard ya arimu na ciana uria magirwe ni gukorwa mekari wona tutia kinyunu yayo na mukarugamia ma colleges ni ama private school no azirenda arimu private colleges no irenda kuthomithia wana cia thirikari no aturenda ithie na mbere kugure ingiuria thirikari nerute mukana ucio wa kana murugamo ucio wa kuga aria marenda kuthomera warimu ati matige kuthie na mbere kuthomera colleges cietu ati kwambe kurugamwe. Mwandiki mukaru thiini wa Ministry ya Kithomo ni Beatrice Akinyasia augite makiria thirikari no thiete wa mkoa na mitaratara ya gutigira ati kithomo gia CBC ni kirakinyania gugakinya mwaka wa 2029 so that these students are not taught through lecture method. They have to be taught using case studies, simulations, project-based learning, open book assessment. So we are inducting our teachers in this. Ignacia augite makiria kavindari gaka arimu aria marathomera wira uyu no mathiete kwa makithomithiwa mitaratara irio magatumagira kuthomithia arimu gukwanaria kiuga aria maina courses ya moko wala ni marabatarania gucoka ringi cukuru na kuthomera diploma niguo maandiko wira ni TSC. We do have graduates, engineers for example, who can teach that power mechanics. We do have graduates of aviation who can teach in the senior schools. However, for TSC to register them, they need to undertake a postgraduate diploma in education so that they are professional teachers. So we are encouraging them to undertake this course so that we also build a pool that can support the teaching of this subject. Wanakonaiwa uwo namba nene cia maskuru ma college arimu ithitwa kwa ikinyivirira arutwa kumanagia na ndware enge gukura matai na kwenda gukura makithomera wira uyu nge reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwa Anthony Ndwiga. Amahoro mana mangĩ na njĩra gwĩtherana wega rĩu kũmamũkĩra ona cihanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. Round 3. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Inoro FM. Amukira ngeithi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane motuko mathiire kuma metha-ini itu ya Gorono ya Wojoria. Ruhonge rwa kugania igoti bũrũri-inĩ KRA nĩ ruongereire ihinda rĩa kũrĩha mathirĩ ma igoti kũrĩ andũ arĩa menamo. Arĩa mekũgunĩka na mũbango ũcio nĩ arĩa mena mathirĩ nginya ma Dithemba ya mwaka mũhĩtũku. Thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 ũratanya kũhũthĩria andũ arĩa mena thirĩ wa igoti marĩhe atarĩ na faini. Andũ arĩa maihũrĩtie mathabu mao ma kũrĩha igoti nĩo mekũgunĩka na mũbango ũcio ĩmwe kwa ĩmwe. Gũkũ arĩa mataihũrĩtie no nginya mambe maihũrie. Gorono ya Wojoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũkinyĩtie ciringi trilioni 1.82 cia mbeca cia mabũrũri mangĩ. Ici nĩ mbeca ciĩna ũhoti wa kũrũgamĩrĩra ũgũri wa indo kuma nja wa bũrũri kwa ihinda rĩa mĩeri 6 yũkĩte. Mbeca icio ciongererekete kuma ciringi trilioni 1.7 ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe. Kuongerereka kwa mbeca icio gũkũrahotithia bũrũri gũkorwo na hinya gwĩtiria moritũ ma kĩwonjoria kuma na nja wa bũrũri. Bengi nene ya CBK yugĩte mbeca icio cirio gatagatĩ ga gĩkĩro kĩrĩa kĩrerĩkana harĩ gũtigĩrĩra bũrũri wĩna mbeca cia kũrũgamĩrĩra kũrehe indo kuma na nja, kũgitĩra ciringi ya Kenya ndĩgathire hinya kĩringithania na mabũrũri mangĩ na gũkinyanĩria ũrĩhi wa mathirĩ. Gorono ya Wojoria. Onjoria gũkũ Nairobi nĩ magĩte na wagagu kuma na kuongerereka kwa ciĩko cia wĩkinaĩ. Gũgĩte ciĩko cia ũici, ũthũkangia wa indo na tharĩko cia wĩkinaĩ nĩ cirathararia wonjoria na kũrigĩrĩria agũri. Wakati wa gunism, sisi kama wafanyabiashara lazima tufunge biashara zetu, to wait for another day. Hiyo mikutano ya kisiasa, hii tauni yetu lazima tufunge biashara zetu. Tusipofunga tunaenda hasara. Na hiyo siku yenye umefunga, uko na wafanyikazi, uko na nyumba na bado uko na mahitaji yako. Hiyo mambo ya gunism na political intolerance bado inateremsha biashara zetu. Security pia kuna imekuwa too much. Sahi hata hali nimeweka dudhi
nimeachia watu waniangalie. Kama ni kufungua bado unafungua, ukiogopa ujui kesho kutakuwa namna gani. Rĩu nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri kũruta magũrũ ngũnia nĩgetha kũng'ethanĩra na ciĩko icio nĩgetha kũgitĩra onjoria hamwe na agũri. Yakishe market zenye ziko zimejengwa vizuri, the security bado imeangaliwa, environment yote hata ya kisiasa bado ikiwa sawa, ndio at least biashara ziweze kukua. Kila mtu afuate sheria, kama ni mlengo hii ama mlengo ile, watu wote watie sheria. Siasa na biashara zinaendana sababa. Kama kuna siasa baya, bado biashara zetu ni baya. Sio tunataka serikali iangalie, isiwe ni mambo ya kuchezea. Tunataka waziri wa ulinzi washughulikie hiyo mambo. If there is no securities, there is no business. Ngorono ya wonjoria na macio matũkũ mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mucamanio rũu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũranagia icenjia. Mũtũmega irio tatũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumbĩ citarakĩona nake. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Chagua Kenya unayoivunia, chagua Kenya unayoitaka. Mkenya mwenzangu, umefikisha umri wa miaka 18 na una kitambulisho au pasipoti halali ya Kenya. Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC bado inaendelea na usajili wa wapiga kura na hauhitaji kusafiri mbali. Tembelea afisi yoyote ya IEBC ya eneo bunge au kituo chochote cha Huduma Center ama IEBC Customer Experience Center iliyopo Anniversary Towers, Nairobi. Usajili wa wapiga kura pia unaendelea katika maeneo yaliyokuwa na chaguzi ndogo au kesi kotini. Sehemu hizo ni maeneo bunge ya Mbeere North, Emurua Dikir, Malava Constituency na katika wadi za Poro na Endo. IEBC ni tume huru. Jiandikishe leo, kura yako ndiyo future yetu sote. Ugima wa mwiri muthikiriria ngugeithie na ngwamukire na kiumia giki tugukorwo na neurosurgeon na etagwo Dr. Peter Kamau Wanyoike akoragwo kuria thibitari wa BSR hari ugo mwena wa Kamakis na nakorwo na ithuĩ rĩngĩ thĩinĩ Inoro FM ona Inoro TV agĩtũbundithia maũndũ matiganĩte megemaine na ũhoro wĩgiĩ brain. Karibu Dr. Wanyoike. Thank you very much. BSR kwĩrwo BSR de Nauru twĩ harĩa Kamakis. BSR means Brain Spine and Rehabilitation Hospital. Na ni specialist hospital ya mulimu wa tobo na monyingi. Yes. Good. Na riu hĩndĩ ĩno ũrona andũ aitũ gũkũ guo arĩa magũkoraga nĩ makoragwo matoĩ gĩthomo kĩingĩ mũno kĩrĩa we ũngĩona gĩkĩ nĩ gĩa gũkunda maĩ tondũ wa mĩaka ĩrĩa wĩna experience. No andũ aitũ matikoragwo moĩ functions cia tobo itiganĩte nĩ irĩkũ. Ta rĩu he kĩndũ watwĩrire gĩtagwo motor cortex. Ũguo nĩ kuuga atĩa? Motor cortex nĩ part ya brain ĩrĩa controlaga movement thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na ĩkoragwo thĩinĩ wa hakiri in the middle parietal region. Irespondaga kuri the stimulus sensations mudo akoragwo agĩte thĩinĩ wa part ya mwĩrĩ and then you can respond kana initiate. So the motor cortex na nĩ ikoragwo irutaĩra na other parts of the brain like the visual cortex ukiona harĩa urenda gũthiĩ rĩ so the motor will work. Ũngĩigua nĩ urenda gwĩthũa handũ rĩ you move your hand so irutaga wĩra na other parts of the brain could respond to stimulations which are given to the body. Yes. Motor cortex ĩngĩthũka nĩkĩ kĩngĩoneka? Motor cortex ĩngĩthũka rĩ one na gũkorwo ũrĩ na weakness mwena ũngĩ wa mwĩrĩ
mwiri taru motor cortex ya mwena wa left igithuka ukona ka problem hau ugu wakorwo mwena wa urio wina weakness na ukona no atuika nduri na hinya mwena ucio no wakua that is wira wa motor cortex yes aya taru for example waturire ni rutaga wira mwena wa right kana wa left wa brain ugo ni kuga ati ugitariria hanini ugo ni kuga atiriri the motor cortex ire mwena wa right affect mwena wa umotho wa mwiri no tondu hakiri ni cirutaga wira hamwe ri mwena wa right na wa left ni cigu communicate no hari na injury ya mwena wa right iko affect mwena wa left wa mwiri good hitarige ni kuri maundu wonaga ndoro muthenya kana tukoragwo na muthenya matu affectaga na thina ni motor cortex wega wabui o muthenya ri the motor cortex ni influenza gona ni igitagwo frontal cortex ni kuna tari wadu manyuga njohi muno ni gutuguga tondu ni ra connect na part igitagwo the cerebral cortex ukona nduri na balance angikorwo ringi hena andu aria makuraga tari ukorwo na murimu wa Parkinson ni ukuna na motor cortex ni affect output koguo ungiguthwo if there is injury ni ukuna monocio no affect the motor cortex ni affect ungigia na murimu wa stroke ni uku affect the motor cortex depending na haria stroke yo ri koguo tu maundu tuingi to affect the motor cortex riu ni maundu mariko tungirigiriria kana hitaringi economics cito kana daily living nigetha turigiririe motor cortex tikahutio handu the motor cortex do either wa kiongo na the kiongo ni well protected na ihindire rigwitwo the skull so avoiding instances maundu megutuma hihi uguthwo mutweri kana kundu kwina haro ri wi bata agikonu ri high blood pressure kunywa ndawa ndukagie stroke ri he bata agikorwo wina murimu ta wa infections ta wa TB ri kunywa ndawa nigetha ndukae kugia na TB ya kiongo ri he bata koguo maundu matiganite makurigiriria kana tuga tobo macio ni mumekwendekana good thank you muno ni titagwo Wambui wa Muturi ugima mwega wa mwiri ni kirathimo ugima wa mwiri aikaria gatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari oke ni maiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM shesheni hakuhe nawe shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana mũciĩ wa tũginotana. No one a time if you no gun in a waste. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do.
This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gun. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. That's true. I don't mind just say so. Shua. Ni musio wa Jorwa Shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndalikereria Shua na Johona wawa ilimona karuba mokorino. Keep it locked. Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wawa ilimu na karuba mokorino. Tugi Shua. Love you. Shua. Tago fantastic rago kumba Doha Qatar. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago wa ilimo, ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo. Tago Joki aliye. Ndira Jeroge generator kuma mwena wa Doha Qatar. Tago kefanya kuma Boston, Massachusetts. Wanatua wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiredia tafarira ya Shua. Nimagarede juguna na karibu maigira. Kada dhima ona etatu mamenya maudu maige. Thank you. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Nilizoimba ni nyingi nikimuonya malebo, bado hajabadilika, sasa siimbi nalia. Mpenzi wangu rafiki, tuliyesoma pamoja, michezo ya utoto tulicheza pamoja, sasa ni watu wazima na mimi nimeokoka. Malebo nikimwambia yeye anaruka kimanga, si yeye peke yake, ninao wengi rafiki. Niliwaimba kimbele kwenye kaseti ya pili, wengine wamekubali, wamemwamini Mwokozi. Yesu amewasamehe, amebakia malebo. Aninunulie changa, bangi, sigara na bia, nikimwambia malebo ninunulie chakula, matusi atanitukana, amelalia masikio. Amenitusi malebo, uongo kuninenea, mimi nimemsamehe, najua tatizo lake. Yeye mfungwa wa dhambi, anataka ukombozi, atakapokubali Yesu atamkomboa. Na kuita malebo, uje kwa Yesu tubu, yeye ni mwenye huruma, atakusamehe kabisa. Jina lako la malebo litandikwa mbinguni, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yapita. Alivyokuwa mbai, tangu alipokubali kumpa Yesu maisha, ameshabadilika, sio mrefu
wake Mwokozi. Na wajua vizuri pili na tatu pamoja walivyokuwa wakali watoto wa mtani. Sasa wameshaokoka, wamechanua vizuri, wote wameshaolewa, wana watoto nyumbani. What a mix! What a DJ! Yeah, nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Maria mwikagera hitho-ini marimega kana memoru mundu nieterere musara oro amano wa gethino tondo hinya wa zindia ogete-ini kia Ngai njega siro tuagona kihoto nikuri na Ngai wonaga maria mwikagera hitho-ini marimega kana memoru mundu nieterere musara ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msafiri. What a mix! What a DJ! Usione nina raha nimeoja
Mac George. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. The award-winning DJ Mac George. Siarona
Mundu igirire na gikamba nukuga igirira bawe. Daudi na Jonathan. Hoka. Daudi na Jonathan. Daudi na Jonathan. Nemani na moeto. Bakira mole okari. Mtoto wa Kiambu. Studio 56. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Makidoji Msapiri. Kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. Bwana, this is the award-winning DJ Mac George in the mix. Wakabitika. Bwana. Sako. Aminata, unataka nini? Nikupe sasa uwe wangu. Na wewe Ajiriri maisha yangu Ndero kugeithia una ageithika no Lebudu itago Dr. Lucia Kageni Ojo ni mubithofu itago Bishop Dr. Lucia Kageni nimesalimika sana amesema kusalimu sana arauga ario kuonea kenaga muno iria guthikiriria ceceni hakuwe nawe yes amugeithia ageithika muno acoka ageithio muno ni mundu ungi witagwo riri Waberu wa Wairia akoragwo kuria gwitagwo Mwithiga Mwithiga ni Gatundu North. Okay ni itura inini tumaito twa Gatundu North no rigwo tumo especially tare wa kou no guo kwene Githobokoni giko ngano kou na Karimino na Karimino Aichaweri shairi de Saudi Karimino kuno Gatundu kau ndiratu kuraturirwo riu ri ni nderirwo ngugeithie muno no muthenya wa ira muthuri ura witagwo Waberu wa Umoja Serious ndageithika muno bana ajirie ngugeithie muno ira ni ndiathiite kuria riri kuria gwitagwo Umoja Millers and Serious no yo weo no yo ni mathiaga muno ndugeithirie tubebe muthuri udere
Nĩ ũthĩaga tũhebe? Nĩ nyendete. Niĩ ngima ndingĩrĩa ĩngĩ. Oh, you mean? Gwĩthĩra. Mũkũruga na tũgũka na kĩrĩ na riko rĩa gas nĩ rĩhithagia? Nĩ rĩkũhĩithia wega. Yathura rĩrĩ gũtengerio usikimbize. Ndũkahiũhe gũteng'ũra. Ndũgekĩre mwaki mũnene atĩ ũndũ ũgĩcire ta ingĩrĩte mwaki thĩinĩ. Ona yaiguana. Wathonga rĩ. Rĩu harĩ ũrĩnyitanĩra rĩ, ũkareke na kamwaki karĩ thĩ kidogo. Gethe kaingĩrwo nĩ mwaki thĩinĩ. Kongĩkĩmĩtigithia. Nĩ anjĩria ngũgeithia mũno mũthenya wa ira. Ndĩathiĩte kwao kũgĩra kĩndũ gĩtagwo ochonga. Nĩ ochonga? Changa? Ochonga. Nĩ ndũĩ ĩyo. Ochonga ndũmĩũĩ? Nĩ njũĩ chonge na changa. Ochonge rokĩra hau kana nĩ changa ya chonge. Ochonga rĩ yumaga iria-inĩ, ĩhanaga tarĩ rĩrĩ, tarĩ tuomena, no ti ta kaomena, nĩ karangi wa gapinkici ũguo. Tutagwo ta tũnyamũ tũu na nĩ tũrĩagwo George, kale kakitukana kanga hivi Kenya mtu anakatoanga hivi na kauma, then karabakia kangozi yatagwo ta kanene yakaitwa getagwo ta squid ũguo. Kuna kajina ako kakitukana kulangwa getagwo ati nikari kuriuka kana getagwo squid tashenya squid. Okay, ni orathira mwana. Kana ga lobster. Lobster ni kinene ni kiri uri arite. Tiwaga. Lobster ni uri wirigite kuria. Ile ariago ni cohi. Ni cohi. Mundu ule wenda atu indo tu twa iria-ini ni cohi. Arite atigirie nuguta. Ni twali tuthie tuina kugwa. Luela. Arito kingauru. Utaacha Wanjiro wako utaenda. Kaire tugake kare kana geta Wanjiro. Kanya kaule. Ni lobster. Ona ka lobster. Ye kani. Atiri ni tuuri ularugira ciana. Kaiga na kaomena or even smaller. Gatiriagwo ni andu kaheagwo ni nguku. Ni nguku ira ni ga protein source, ni ga protein. Ya nguku ni igutwara kundu kunene mundu. Atiriri. Ka lobster. Ni nguku hangeire o. Mundu ekaga atiriri. Icio cikoragwo ciriri. Cikoragwo ciri nyamu itagwo supplement. Ni supplement. Yari irio. Supplement. No utukanie tonini na irio. Okay. Tuita supplement. Not necessarily ati neo main feed. Unaona hii? Okay. No utukanie tonini na irio. Say a handful in a bucket. All right. Yita oguo. Leu tuure. Ndi athiite kugira gwake tuita tuchonga. Menyo ndehera mbembe cia githii nĩ ngũkũrehera kana handũ ha mbembe cia githii rĩ njũkĩra na kamutugo ũcũrũ ukagatukanio ndu kana no atukanio ũrĩa akuona kwagĩrĩire athiĩ wega ngĩnengera kamutu tatũ marebe tũtatũ rĩ nĩ tũrateta mũno tũrauga ithuĩ tũtiheagwo kĩndũ mũndũ ũrĩa ũrarora ũraritho rĩa gũkũ aya ona nĩ tũkũheo rĩrĩ Terry Kimani rĩ ndĩra gũthomera ndũmĩrĩri yake nĩ ahutio ngoro-inĩ yake o rĩngĩ baba no reke Kenya benjigue nĩ kĩaugai ndigakĩhoe mahoya makĩrĩa ndigakĩhoe mahoya marĩ Njirobai naheana viti Terry Kimani rĩ ĩno ndamĩona Terry Kimani aroiga atĩrĩrĩ Njuguna niĩ hakwa mwene nyendagia itũngũrũ gũkũ Nairobi particularly handũ hetagwo K Road nĩ Kenyatta Road akoiga niĩ wa mbere nĩ ndĩmwendete mũno anyita mwĩna u mwĩna karwĩmbo anyita agathiĩ na mbere akoiga atĩrĩrĩ ona gũtuĩka ndikĩrĩ na betha ona kana thahabu nĩ ngwenda kũmũtuga na gĩtũngũrũ njũria kĩigana atĩa o mũndũ kilo 20 iyo nduka ya thambutha rĩu nĩagĩe mũndũ ũngĩ atũhe steak gĩtũngũrũ kilo 20 tiwana nĩ ũithuĩ nawe nĩ 40
ithuĩ nawe rĩ twagĩbatara mũndũ nuthu kiro tũrĩ ihinda rĩigana atĩa nginya nuthu ĩyo kiro bado tũkĩrĩte wega nuthu kiro tũrĩrĩa gacuba wangi indo ciothe tũrĩrĩa na gĩtũngũrũ ngima ya gĩtũngũrũ gĩtheri ya gĩtũngũrũ ũcũrũ wa gĩtũngũrũ mĩtungo ya gĩtũngũrũ ndiaca zino cia gĩtũngũrũ atĩrĩ kiro 20 rĩ tereke manini erutũrũra hau no rĩu at least rĩ nĩtuonaga ũtheri hena ũtheri at the end of the tunnel no rĩu nĩ arerutũrũra mũno gĩtũngũrũ kiro 40 nĩ kĩingĩ nĩ kĩingĩ tũthiĩ tũgakinya kũrĩa kĩndũ kĩnjĩra ona atarĩ mĩtĩ onake no mũhinyĩrĩrĩku akonake nĩ handũ agũra rĩ akon nĩ handũ agũra rĩ kiro 40 no tũigĩrĩte stock ĩyo wega nĩ tũigĩrĩte stock mũno twathoma message icio ingĩ harĩ mũndũ ũratũ kana he mũndũ ũngĩ ũratũnengera kanyamũ gũtirĩ kĩndũ kĩũru mani ta akorwo cũcũ wanyu arĩmaga marigũ na arehaga Nairobi nona mũgĩikara Gĩthũrai cũcũ wanyu akũrutĩte marigũ ta mũkũrũ-inĩ akĩrehe Nairobi na mũikaraga Gĩthũrai akinya hau akora kwĩna maandamano akona handũ hacoke na marigũ amũhe mũkaheo ngoro ici mũrĩaga indo ciothe na marigũ cai rũcinĩ na irigũ inya ikorobia na irigũ mũrĩaga marigũ nginya mũkamenyera rĩu nginya gũtarĩ marigũ ona torarĩa irigũ yageithio mũno yageithĩka kuma kũndũ gwĩtagwo Benin Solidarity Benin iko West Africa Benin Benin as a country ti country bana okay gũkũ nĩ nduka ndĩrakũgeithia mugaga nĩ mũndũ ũrĩ Benin bana gũkũ nĩ nduka-inĩ gwĩtagwo Benin Solidarity mendagia kĩ acio nĩ wholesalers makoragwo rĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Ciũmbo kũrĩ kĩndũ maheana Ciũmbo Makũyũ hĩ nĩ marehe mũcumarĩ wao mauga nĩ megũkũnengeranĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa nona karĩa ga 6 pack ga tũthota ndũĩ we ndũragĩbatara kĩnyuo nĩkĩ nĩ ga 6 pack ga tũthota a 6 pack ya tũthota onao nĩ ũkũnyua haya wanjĩra ngũgeithia mũno ndageithĩka atongetio nĩ njamba ĩtagwo Ben wa Benin wa Benin Solidarity Ciũmbo mwasalimu sana ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Harriet Mũrĩithi arauga ngũgeithie ngeithi cia hwaĩ-inĩ mwega agacoka akongerera kũiga ako Mtamboni asante sana ageithio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo John Berere bakoragwo kũndũ gwĩtagwo Mũgumo Shop ageithio nĩ mũndũ gwĩtagwo Gĩceha wa Njororoko ageithio nĩ Kamau wa Kaguathi ageithio nĩ Milka Kĩrago Magidi Paul ageithio nĩ mũndũ gwĩtagwo Promise Peter Wangari ageithio nĩ njamba ĩngĩ ĩtagwo Charles Kongo nimesalimika kaja ngũgeithia mũno na ũgeithie mũndũ wĩtagwo Baba Jose wa Montezuma bana sio Montezuma Montana bana Montana Shop Mithiga nimesalimika sana ageithio nĩ mũndũ ĩngĩ wĩtagwo Cecilia Runo ajira ngũgeithia mũno ona Kĩtwa Irimo na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wamboi wa Wangari mũndũ ũngĩ wĩtagwo Cliff Kuria ajira ngũgeithia kuma Doha nimesalimika sana Doha Qatar akũiguĩra tha nyingĩ nĩ thĩna ũrĩa ũragũkorete aroiga ngĩrarĩ gũkuhĩrĩ nĩ angĩrakiugire kiugo ona kana ciugo cigana nĩ wega mũno nĩ gũkĩrũgama naniĩ no kũringana na ũguo ndaigua watuĩka mbaramu rĩ Ngai mahoya macio aro maigua na hingie ugameni gũtuĩke guo rĩu rĩ mũndũ wĩtagwo Gibson Michael asema usalimiwe jioni njema mimi nimesalimika sana hata wewe umesalimiwa na mwalimu Jagon hai mwalimu alio kũrĩa Kagira Kandara ndakĩrĩ oho alioho ndarĩ na ũru ũrĩa rĩ wa ciko itũ rĩ nĩ arohagwo gĩtambaya kĩa tagĩte kĩa Girudi bana no wa kanitha ũrĩkũ Catholic ni CWA yes CWA ni ya Catholic Women's Guild Women's Guild ni ya IPCA na yo independent ni ya Mother Council na yo ACK ni Mothers Union ACK ni onyene Mothers Union ACK ni Mothers Union independent APCA boga
AIPCA kana PCEA. PCEA. Women's Guild. Women's Guild. Catholic ni CWA. CWA. Surprisingly ciama cia timia cia kanitha ri ni itwikaga famous gukira ciarume. Actually anga ciarume itimenyekaga. Ni ikoragwo kuo no kama nia. Kuna meta kama ni jama ya arume ni ya AIPCA jama ya arume. Ni mako acio ni mako mari kama ni CK ni mako mari very active aria very active ri jama ya arume ri ni ya AIPCA. Acio ni yo ni idi Asha. No, PCEA. PCEA. Ale mekira tu goti twa maruni. Bas, ndidono na niwe nginya nguo ciao. Acio. Mugano yeyo. Ai, muga ini. Mugano. Aya ndiramakire ndionire nyina irimo ni ahingũrĩirwo gĩathĩ. Ucio mwana Ngai ndathũkĩte. Aria gĩathĩ gĩa PCEA ndathire Sunday wengi. Aikarithĩti harĩa thutha rĩ. Agĩthiĩ hau ngiuga atĩ na no thira ini-inĩ tondũ nĩkĩrĩ mũthuri wake. Megũkĩnyinga no gĩathĩ kĩngĩheanwo nĩ mũturi no ndĩe na ndangĩkĩnyingata. Mũturi no anyingata na ndĩ mũrata wake. Nĩ kũrũma ajire ũguo mera mũndũ atĩrĩ he kaũndũ mũndũ agwa na agacokia ajire ndĩmwĩre mwathani agoco. Mũturi nĩ aheanaga gĩathĩ. Ni mũturiria gũkũ Inoro ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũkũ Inoro heanaga gĩathĩ. Ikĩro cia ũtungata wa kanitha rĩ mũndũ ũrĩ igũrũ biũ gũkũ nĩ mũturi. Ake nĩwona nĩ arĩmĩire. Nĩ arutĩte ihinda inene. Atungatĩri arĩa mahunjagia rĩndiũ-inĩ hanini agacoka rĩu akamũrwo. Mani arahunjia ekĩra rwĩmbo agathiĩ kũnyua thigara. Na tuskando twako radio-inĩ rĩ nĩ akoragwo natuo twaguka kũhunjia cuba kĩmande. Unaona ũmĩrĩri gwakwa nĩ ndungata nĩ gũthomera. So highest in rank andũ gũkũ arĩa matungataga kanitha rĩ highest nĩ mũturi. Aca ũgakĩwĩtĩkio ndũtekuga kanitha ũgakĩwĩtĩkio highest ranking woete rĩu kanitha ciothe ũtue nĩ kanitha ĩmwe rĩ mũndũ ũrĩ igũrũ mũturi. Ndienda tuge kanitha ciothe nĩ kanitha ũmwe tuge mawĩtĩkio mothe mũndũ onjire rĩ arũmĩrĩire nĩgetha tũhote kũrankia andũ wega to he mũndũ tũngĩka injustice by the way gũbatio gũkuhĩrĩria hau mũturi arĩ kĩwĩtĩkio rĩ nĩ mũturi. Number 2 kĩwĩtĩkio nĩ ng'ang'a. We ng'ang'a nĩ mũnene. Ni ng'ang'a igũrũ rĩo rĩa wa mũturi wa Mbũi. Ka wa Mbũi nĩ mũnene mũcirika. Ng'ang'a iko kari kamũkui ka mondo. Haya. O hau gatagatĩ haya rĩu haha hena ngarari gatagatĩ ng'ang'a rĩ no mũrũmĩrĩire gatagatĩ wa Mbũi na Benjamin. Benjamin nĩ atongoragia nginya tabarĩra. Wĩtĩkio ũrĩkũ kĩrĩa ndangĩrangi igũrũ wa makungu. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Fairo cia ekwirwo mugwanja aria makuruhanĩtio na tharĩko ĩrĩa yatongirio ngari cia mwaho wa Linda Mwananchi thĩinĩ wa kaunti ya Gĩthii kũra na njĩra ĩkĩriga. Nĩ ngari ciora ngejokere hau Fairo cia ekwirwo mugwanja aria makuruhanĩtio na tharĩko ĩrĩa yatongirio ngari cia Linda Mwananchi kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩ ciũrĩte na njĩra ĩkĩriga. Nĩ kaunti ya Gĩthii nĩ Fairo ciũrĩte kaunti ya Gĩthii icio no ciũre Gĩthii ndo nĩ disappear mari powers. Kamĩtĩ ya EACC nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũcokia ciringi bilioni 1.5 iria ciarĩhirwo ta ngarama ya mũgũnda wa mũingĩ wa Rwaraka. Tabarĩra-inĩ ĩyo taũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka ikinya rĩa aciari rĩa kũregana na rĩendekithia rĩa kũmongerera marĩhi ma school fees. Macio na mangĩ maingĩ mekuo
tũgũthomerwo na njĩra ndaya Inoro hwainĩ mothe thaa ĩmwe. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Gĩthomo kĩũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Andũ aingĩ hĩndĩ ĩrĩa marakinya ona kana gũthambia kanua matiririkanaga gũkinya rũrĩmĩ. Ũririkane atĩ o ta kanua gaku rũrĩmĩ nĩ rũhotaga kuoya na kũiga indo nyingĩ mũno makĩria mũno irio iria warĩkia kũrĩa ona kana kĩrĩa warĩkia kũnyua. Nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa wahingũra rũrĩmĩ rwaku ũkoraga kanyita keho ka rangi wa white kukuonia atĩrĩrĩ rũrĩmĩ rũrũ rwĩna gĩko. Nĩũĩ atĩ nginya rũrĩmĩ no rũhũthĩke gũkuonereria atĩ we wĩ mũrwaru kana wĩna mũrimũ mũna. Gũkĩrĩ ũguo hĩndĩ yothe nginya ũgĩthambia magego maku tigĩrĩra atĩ nginya rũrĩmĩ rwaku nĩ rwakinywo wega ona kana kũrũthambia wega amuona irio no cinyitĩrĩre kũu ona kana rungu rwaruo na rũkorwo hita rĩngĩ nĩ ũndũ gũcũngĩrĩria ũkorwo we ũkĩnunga kanua. Gũkĩrĩ kũgirĩrĩria ũũ rũtigĩrĩre magego maku matherwo na rũrĩmĩ rwaku nĩ rwathera. Gĩthomo kĩũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ ndawa ya magego ya Dabur Herbal Clove Toothpaste. Dabur Herbal Clove Toothpaste ĩna eugenol ĩrĩa ĩgiragĩrĩria magego maku kwenjeka na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna mangĩ ma magego. Watua kũgũra ndawa ya magego gũra Dabur Herbal Clove Toothpaste na nduka-inĩ ĩyo yakuhĩ nawe. Dabur Herbal Clove Toothpaste, where there is clove there is no cavity. Rĩu mathaa maitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya ma gũkiuga ũhoro. Na twagĩtira na mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George Muswapiri Buda. Vipi. Safi. Ngeithi nyingĩ kuma kũndũ ndĩrarĩ Saturday at 1.7 lounge harĩa Kamakis. Etagwo Mr. Charles. Bwana. Alisema mtembelee. Tutatembea huko. Tembe. Au sio? Kabisa. Nitakuwa hapa tena muthenya wa Wednesday tuna show hii utuko. Eni nani ngatho muthikiriria ni he marĩtwa njĩtagwo the award winning DJ Mark George Musapiri. Nani mwingine wewe? Wewe. Muthikiriria asante sana kumwoneria twambanĩrĩirie. God bless you. Atukinyanĩria tukacemania ha muthenya wa rũciũ. Umuthi tũrainuka kũ muthuri? Reke tũinũke kũrĩ atumia aitũ. O arĩa twethurĩire. Oneho. Njĩtagwo Karũimba mũkũrinũ wa mũtimia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhangĩra. Have a good evening. Na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ nderwo ndĩmũgeithia nĩ Simon Wanyoike wa Nango. Tumesalimika sana. Ndĩmũgeithia hwainĩ mwega na mũgĩe na hwainĩ mwega kabisa. Niĩ njĩtagwo Ithe wa Wairimũ. Bye bye. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Vairũ cia kwĩrwo mũgwanja arĩa makuruhanĩtio na tharĩko ĩrĩa yatungirio ngari cia mohoro Linda Mwananchi kaunti-inĩ ya Gĩthii nĩ ciũrĩte na njĩra rĩkĩriga. Kamĩtĩ ya EACC nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũcokia ciringi birioni 1.5 iria ciarĩhĩtwo ta ngarama ya mũgũnda wa mũingĩ wa Rwaraka na tabarĩra-inĩ ũtaũku tũkũmũrĩka ikinya rĩa aciari gũkũ bũrũri-inĩ rĩa kũregana na rĩendekithia rĩa kũmongerera marĩhi ma bithi. Wazazi wengi wako na shida ya school fees arrears, na kwa hiyo kuongeza mzigo kwao tena ni kama kuongeza uchungu wa kidonda ambacho hakina dawa ya kutibu. We feel as a people of Embu that we have gained more from you than any other president in the past. That the last 4 years President Ruto has developed in Mount Kenya more than the poor administration. That is insulting the intelligence of people of Mount Kenya. Borithi marĩ haha case nĩ matigagĩrĩrio kwĩtĩra atĩ gwatukana ũguo marĩiga nyambo harĩa marogote 250 matatũ-inĩ nĩ mahũre patrol na mũthenya. We are issuing a 14 days notice in the public health union. We have already issued ours today. Solidarity forever. Jeff Muga wa Waithira. Mukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitio ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte.
ekwirwo mugwanja aria makuruhanitio na thariko iria yatongirie mutongoro wa ngari cia mwahwa Linda Mwananchi mwena wa Keumbu kaunti-ini ya Githii ruma guthii na mbere na kuhingirwo thero ceceni-ini ya borithi ya Githii oni thutha wa fairo cia thitango ciao kurana njĩra rĩkĩriga noguo itinakinyio igoti-inĩ kuria mucirithania wa igoti ria Githii Caroline Jerono athanire kwirwo acio magacokio igoti-inĩ hĩndĩ ĩrĩa fairo ciao cikonekana nĩguo mathomerwo thitango na tharĩko ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkũmithio na njĩra nene nĩ atongoria mũng'ethanĩro nĩ yacũngĩrĩire gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa wakuire thutha wa kũgũthwo na ihiga acuhĩrĩire ngari ĩmwe. The judge should give reasonable information as to the nature of the offense. Ngukumio ĩgiĩ mũgũnda wa Rwaraka nĩ ĩriũkĩtio rĩngĩ kũrĩa ĩrakuruhania ũrĩa warĩ minista thirikari-inĩ ya Jubilee Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i hamwe na maabitha angĩ a thirikari arĩa manyitire itemi mĩhang'o-inĩ ya kũrĩha kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 1.5 irĩ ta ngarama ya kũhũthĩra mũgũnda ũcio. Ngukumio yumbũkĩte werũ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩa gũcokia macira riko kiumia-inĩ gĩthiru rĩrĩa rĩathanire atĩ marĩhi macio ma ngarama makinyanĩirio mũgarũ wa watho kuona mũgũnda ũcio ũrĩa wakĩtwo thukuru wa mũthingi wa drive-in na thukuru wa secondary wa Rwaraka nĩ mũgũnda wa mũingĩ. Ihinda-inĩ rĩu nayo kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũcokia mbeca kuma kũrĩ kambuni cia Afrison Export Import Limited na Hewlands Limited iria kwĩrĩkanaga nĩcio ciagunĩkire na marĩhi macio kũgerera kambuni ĩmwe ya Whispering Palms. Tũgĩtigana na icio, ikundi cia gũtetera ihoto cia aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ iheanĩte nothithi ya thikũ 17 nĩguo aruti wĩra acio maige mĩro-thĩ ona thirikari yakorwo ĩtandĩkĩte mawĩra ma gũtũra arigitani arĩa makoretwo magĩtungata rungu rwa mũbango wa UHC. Maheanĩte notithi ĩyo thutha wa thirikari nene na thirikari cia matũra kwaga kũrekereria marũa ma gũkindĩra arigitani acio 7,600 kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ tũrĩ wa mũgwanja. Na Tora Jathani Kamau aratarĩria ikundi icio nĩ ciũkĩrĩire thirikari nene hamwe na thirikari cia matũra nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũrega gũkinyanĩria kwandĩkwo kwa arigitani acio mawĩra ma gũtũra. Solidarity forever. Gĩthagathago nĩ kĩratũtungĩria thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa ikundi cia gũtetera ihoto cia aruti a wĩra thĩinĩ wa mathibitarĩ kũruta mũkana wa thikũ 14 kũiga mĩro-thĩ na kũrũrũngana wona aruti a wĩra rungu rwa mũbango UHC makwandĩkwo wĩra wa gũtũra. Maugĩta thengia wa thirikari kũruta bajeti ya kwandĩka aruti a wĩra acio kwambĩrĩria mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ nginya ũmũthĩ matirĩ marandĩkwo wĩra gũkũ marũa ma kandarathi marĩa mandĩkĩtwo na mawĩra magĩthira mweri mũhĩtũku. Magĩtũgĩria Nicholas Odipo na Brenna Shira maugĩte mekũiga mĩro-thĩ nginya kĩrĩro kĩa aruti a wĩra acio a UHC kĩiguĩkane. Today is 6th July. That transition has not happened. And the funny thing is, right now, the universal health care workers have no contract because all their contracts ended on 30th June 2026. I think we have agreed that we are issuing a 14 days notice in the Public Health Union. We have already issued ours today. Maugĩte aruti a wĩra othe thĩinĩ wa thibitarĩ cia mũingĩ nĩ magakorwo makĩgoma nĩguo manyitane na aruna thĩinĩ wa UHC nginya thirikari ĩigue kĩrĩro na mabataro mao. At the midnight of 20th, we expect no healthcare worker to report to the hospital because Karo Masharia strike ino egũkorwo ĩrĩ aruti a wĩra othe a mathibitarĩ. Koguo tũroria thirikari na Council of Governors na gĩtĩo maheane marũa maya nigetha urigitani na Kenyans mahote gũkorwo makĩheo services iria mabatiĩ kũheo ni healthcare workers. Nake Odero Uma nĩ rotete thirikari cia kaunti rungu rwa magavana gĩkĩrĩa nĩo makoretwo marĩ kĩremithia kĩnene mũbango ũyũ kwa gũkinyanĩrio kuona hĩndĩ ciothe makoretwo makiuga matirĩ na mbeca. As a matter of fact, I don't fear to say that we made a very big mistake to devolve health because health department that we cannot always use as a political tool to gain political mileage. This time around, we are vowing not to come back here again and issue another statement if the UHC will not have PNP letters. Gũkũ makĩhenĩka minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale nĩegũte thirikari nĩ thiĩte na mbere gũtigĩrĩra aruti a wĩra acio nĩ mandĩkwo wĩra wa gũtũra ta ũrĩa thirikari ĩrĩga kũmerĩra. Augĩte thirikari nene nĩ yambĩrĩirie ũnyitanĩri na thirikari cia kaunti gũthamĩria ũrĩa aruti a wĩra acio marĩrĩhagĩrwo thĩinĩ wa thirikari cia kaunti. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau.
na rĩu tũhũgĩkĩra riboti ĩrĩa tũkũrongoreria na njĩra ndiku tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ. Na thirikari nĩ ũrĩtie ongerere kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo mathukuru ma secondary gũkũ bũrũri-inĩ, na oho ĩtigagĩrĩre kĩgĩna kĩu nĩ gĩrakinya mathukuru-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũnina thĩna wa mathirĩ ma kĩgĩna kĩu kuongerereka mathukuru-inĩ. Ũhoro ũyũ ũkĩte oro rĩrĩ nayo ngwatanĩro ya arutani anene a mathukuru ma secondary gũkũ bũrũri-inĩ KESHA yendekithĩtie kũng'etio kerĩ kwa marĩhi ma bithi mathukuru-inĩ macio, ũndũ ũrĩa ũngĩkinyanĩrio nĩ kuongerera marĩhi ma bithi na ciringi 43,000 harĩ mwaka, ũndũ ũrĩa ũtũngĩtie ũregani mũnene nĩ aciari gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Francis Madi aratarĩria. Wazazi wako na mzigo. Hatuwezi kusema kwamba tutaongezea mzazi 43,000 shillings school fees, na huyu ni mzazi ambaye hata kulipa 1,000 peke yake hawezi. Aliendekithia rĩa kũrora kerĩ marĩhi ma bithi mathukuru-inĩ ma secondary rĩngĩkinyanĩrio. Marĩhi ma bithi kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ ma gĩbũrũri mekwambatĩra kuuma ciringi 53,554 nginya ciringi 87,781, nao aciari mathukuru-inĩ ma county megũkorwo makĩgĩa na nyongerera ya nginyagia ciringi 83,000 na ciringi 622 kuuma ciringi 80,535, nao arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma kũinũka makĩrĩha ciringi 7,675 o mwaka. Ngwatanĩro ya KESHA ikiuga he bata marĩhi maya marorwo kerĩ kuona kĩgĩna kĩa mathukuru ti kĩiganu. What schools have received by 2025 is 10,636. So 18 years ago the same money we got is the same. Gũkinyĩria tamu ya kerĩ mwaka ũyũ wa 2026 mathukuru nĩ mamũkĩrĩte gĩcunjĩ kĩa 56 gĩa kĩgĩna kĩa mathukuru kuma kũrĩ thirikari kĩa o mwaka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ithenya rĩa gĩcunjĩ kĩa 24 kĩa kĩgĩna gĩkĩ harĩ o mũrutwo. Gwa kahinda gaka thirikari ĩrutaga kĩgĩna gĩa ciringi 22,244 kũrĩ mũrutwo o mwaka. Kũhĩtũkĩra mendekithia maya ma kũrora kerĩ marĩhi ma bithi, ngwatanĩro ya aciari gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩreganĩte namo ĩkiuga thirikari ĩbatiĩ kũhũthĩra njĩra ingĩ cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ handũ ha kuongerera aciari mũrigo. Wazazi wengi wako na shida ya school fees arrears, na kwa hiyo kuongeza mzigo kwao tena ni kama tu kuongeza uchungu kwa kidonda ambacho hakina dawa ya kutibu. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno ya aciari nĩwe Sailat Obuhata akiuga kuongerera marĩhi ma bithi kũrĩ mathukuru gũkuongerera mũrigo kũrĩ aciari, ũndũ ũrĩa oigĩte nĩ ũgwati kuona thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Aciari onao no mathiĩte na mbere na gũtumũra ciũria cia marĩhi ma nyongerera mathukuru-inĩ ta mokũĩ, indo cia mathomo hamwe na ũgũri wa uniform, makiuga thirikari ĩbatiĩ kũrũgamĩrĩra gĩcunjĩ kĩnene kĩa marĩhi maya, gũkũ nayo ngwatanĩro ya arutani anene a KESHA ĩkiuga thogora wa mũtũrĩre nĩguo ũcũngĩrĩirie nyongerera ici, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ ngwatanĩro ya arutani a KUPPET. Ngwatanĩro ya KESHA ĩgĩthiĩ na mbere na kuuga kĩgĩna kĩa mathukuru kĩaga kuongererwo nĩ thirikari, ũndũ ũyũ nĩ ũkũritũhia motungata mathukuru-inĩ. You find that capitation is almost the same that we get today 25 years later. Andũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na riboti nĩ tũkũngetie na njĩra ndiku tabarĩra-inĩ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, no twende kũmenya hihi we mawoni maku nĩ marĩkũ. KESHA kana ngwatanĩro ya arutani anene a mathukuru ma secondary gũkũ bũrũri-inĩ ĩrendekithia marĩhi ma bithi mongererwo nginyagia na ciringi 43,000 harĩ mwaka, na ũũ nĩ thutha wa gũkorwo atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtũma mbeca cia capitation ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mũigana ũrĩa wagĩrĩire, noguo arutani anene a mathukuru maya ma secondary makona tondũ matiĩhota kũhũhania na thirikari na mageretie njĩra ciothe cia gũtigĩra atĩ thirikari nĩ yatũma mbeca icio mũigana ũrĩa wagĩrĩire na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire makaremwo, rĩu makona no mahatĩkire aciari nĩo ene ciana ici nĩgetha mbeca mongerere mbeca mahote kũgomania harĩa thirikari ĩtarahota kũgomania. No mũciari ũyũ nowe ũrutaga igoti, mũciari ũyũ nowe ũrĩhaga mũtongoria ũcio wĩ thirikari-inĩ kuma president nginya MC harĩa thĩ, no mbeca cia kũmũthomithĩria mwana kuma igoti-inĩ rĩrĩa arutaga nĩ ciraga, noguo no atindĩkirwo nĩgetha acoke mũhuko. Ndeto nĩ tũkũmũrĩka wega, we wĩna mawoni maku manyitĩrĩrĩra ũguo na twarika tabarĩra-inĩ ĩyo nĩ ngũthoma SMS na ona tũngĩhota mathaa mangĩtwĩtĩkĩria no tuoe thimũ cigana ona angĩkorwo mathaa nĩ megũtwĩtĩkĩria. Tũngetie ciĩgiĩ ũteti na atongoria mũng'ethanĩro maugĩte nĩ meheanĩte gũkaruta ũmwe wao ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte. Hamwe na ũguo maugĩte nĩ meheanĩte gũthiĩ na mbere na kũnyitana amu nĩ moĩ wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũrĩ mbere yao ti mũhũthũ. Na twana mũrikĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria Minister wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen
nake nĩ ũkĩrĩire ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua akiuga no akoretwo agĩtheremia ũteti wa muku rumena na nyamũkano gũkũ bũrũri-inĩ. Icera-inĩ rĩake gĩtaro-inĩ kĩa Nyanza, mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua augĩte dawa ya kweheria President William Ruto gĩturwa-inĩ kĩa president nĩ gũkorwo na mũhũranĩri ũmwe mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro. Karua ũrĩa uma kaunti-inĩ cia Homa Bay na Nyamira akĩhũrĩra ndebe augĩte wathani wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũremetwo nĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire a Kenya. Hata mimi Martha Karua naomba kiti ya urais na ni wananchi watajua, wananchi ndio watajua kati yetu ni nani anayefaa, na yule moja atapatiwa hiyo nafasi, zote tutamuunga mkono. Ikiwa ni mimi, wote waliunge mkono. Ikiwa ni Matiang'i, wote wamuunge mkono. Ikiwa ni yeyote ataungwa mkono na wote, ndivyo tuweze hawaheshimu mali ya umma. Ndio hiyo haifanyi, watoto hawapati elimu bora. Gĩbarũa kĩnene kĩa mũahũ wa mũng'ethanĩro arĩ kũrũgamia mũhũranĩri ũmwe ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto irebe-inĩ gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Karua akĩoya mweke ũcio gũkũmithia ũteti wa ngũĩ iria ikoretwo ikĩonekana mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte, na makĩria nyanake ikĩonekana gũthararia mĩcemanio ya mũahũ wa mũng'ethanĩro. Mambo ya security Kisii na Nyamira imekuwa ni hotspot. Tuliona wenzangu wakipigwa mawe pale. La kazi ya serikali ni gani kama wahuni wanavamia watu mchana kutu? Siwezi kosa kuja Kisii na Nyamira, mwenye kutoa fujo akitaka afanye nini? Atoe. Muthenya wa ira President William Ruto arĩ kaunti-inĩ ya Embu nĩ aronekanire gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua, akiuga Gachagua tie wa mwambatirie gĩtaro-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ kũmwethera kura. Nake muthenya wa ũmũthĩ Gachagua agĩcokeria President William Ruto, wewe unasema ulijileta mlimani, wewe ulikuwa ni mtu, hakuna mtu naamini wewe. Mimi Rigiji nikakusafisha, I sanitized you, I was your guarantor to the mountain. Uliponiondoa hiyo guarantee nikaondoa. Sasa hakuna mtu wako na wewe tena. Shida wewe William Ruto umeleta hapa mlimani ni violence. Shida tuko na wewe naye hapa mlimani ni kutoa fujo na kuumiza watu. Andũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ũhoro wa kwĩrĩkana atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna President William Ruto nĩ akinyanĩirie tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya gũkĩra mapresident mana marĩa manatungata mbere yake nĩ ũtumũrĩte ndereti hiyo. Na twarĩa Wainaina wa Kamũkũ aratarĩria gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire augĩte Ruto nĩ akĩte makĩria ma kilomita 300 cia barabara cia rami kaunti-inĩ ĩyo ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩna ĩrĩa akoretwo ũtongoria-inĩ wa bũrũri ũyũ. In 10 years, we got about 80 kilometers ya lami katika uongozi wa President Uhuru Kenyatta. Tukafika wakati wa President William Ruto. Na njionea na macho. And this is factual. We have over 300 kilometers of lami inaendelea Embu County saa hii tukiongea. Barabara ambazo hazijawahi pata lami. Ameongeza ingine kutoka Kadagere mpaka Kanywambora 18 kilometers. Nĩ gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire akĩgathĩrĩria ũruti wa wĩra wa President Ruto na ũrĩa ugĩte ũrongoreirie ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Njia ya Kiritiri kwenda Chicago tukakuja nayo, kutoka Chicago kwenda Ugweri, kwenda Runyenjes, kwenda Kianjokoma, kwenda Keriare mpaka Kibugu. The total was 65 kilometers. We never got any other lami under President Uhuru Kenyatta for 10 years. Ciugo ciake igĩtumũra ndereti hiyo gatagatĩ-inĩ ka arĩa mararuta thirikari mahĩtia mũno gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ-inĩ. For 60 years Kenya tumejenga only 20,000 kilometers of lami in the whole country in 60 years. Your Excellency, we feel as a people of Embu that we have gained more from you than any other president in the past. Development, it can be seen. Development is there around, so as that
road which he has built. Development is a hospital. Please, so as the hospital. Development is a school. So as the school. I think these people should stop insulting Kenyans. Professor Gitile Naituli muthathauri wa cigi uteti bururi-ini akiuga ni uteti utete mwerekera kuna Ruto ahotete kugomania mihango ya uthii wa nambere matũra-inĩ mothe bururi-ini. You know, people can't allege like Cecily Mbarire is alleging that the last 4 years President Ruto has developed Mount Kenya more than the poor administration. That is insulting the intelligence of people of Mount Kenya. It's not fair when they make a statement like those. President Ruto atafanĩte icera kaunti-inĩ ya Embu maita makĩrĩte mana kuma kĩambĩrĩria kĩa ũtongoria wake mĩhang'o-inĩ ya kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa nambere. Arĩ na mũciĩ wa Tũgĩno na Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ Njĩtũgwo Wainaina wa Kamũkwa. Na thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũheana ngasi ya kũruga kũrĩ makĩria ma aikari 20,000 a Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Oro rĩrĩ gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Olkalau gĩtigĩtie ihinda rĩa thikũ 10. Na Mwaniki Mũkaru ministry nĩ ya hinya wa kũhũthĩka rũhonge rwa maguta Kelo Harsama na mũrunawe wa rũhonge rwa thitima Alex Wachira maugĩte mũbango ũcio ũrongoreirie kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie kũgerera ũtemi wa mĩtĩ ya ngũ. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kĩharo-inĩ kĩa wabici ya komishona wa Nyandarua nĩkuo ngasi ĩrĩa ĩkũnyagio kũrĩ makĩria ma mĩciĩ 20,000 mwena wa Olkalau ĩrekereirio nĩ andĩki a Karu kuma ministry ithatũ ngũrani. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maguta Kelo Harsama na mũrunawe wa ũtonga wa maĩ nĩ Mũthoni Njagi makiuga ngasi ĩyo nĩ ĩgũteithĩrĩria na njĩra nene kũhũrana na ũthũkangia wa mĩtitũ. Nyinyi mnaelewa ya kwamba katika Kenya mamilioni ya watu hawana hii gas cylinders kwa manyumba yao. Wanatumia makaa, wanatumia kuni, wanatumia kerosene, paka moshi imekuwa shida kwa nyumba, uchafu imekuwa shida kwa nyumba, chakula hivi haraka. Sasa serikali ya rais wetu William Samoei Ruto imelete mpangilio ya kuhakikisha ya kwamba sisi tunatoka kwa matumizi ya kuni, kwa matumizi ya makaa, kwa matumizi ya mafuta taa, sasa kwenda kwa gas. Ndio madhabu mayatokathie mbinduni renge. Onangazi ero mege kathira muruke tutona kwa kuongera. Tujoke nko. Oho matora makĩria ma 10 ma Olkalau nĩ magunĩkĩte na ũtambia wa hinya wa thitima. Mwandĩki ministry-inĩ ya hinya wa kũhũthĩka Alex Wachira akiuga makĩria ma ciringi bilioni 1.6 nĩcio cikũhũthĩka gũtambia thitima kũrĩ andũ makĩria ma 12,850 mwena wa Olkalau. Other than the 31 projects that are ongoing, kuna zingine 5 tunaongeza to make it 36 projects za stima fanya hapa, ili zaidi ya watu 2,364 wawekewa stima kwa manyumba zao by the time we are getting to December this year. Arĩa magunĩkĩte na ngasi ya thaĩrĩra maugĩte nĩ kũmateithia na njĩra nene na kũmahũthĩria mũrigo wa ngarama nene ĩrĩa matangĩrahotire. Ũmũthĩ nĩrĩo tũkũmenya atĩ atumia nĩ matiga gũkua ngũ na mĩgongo marĩhũthagĩra ngasi nginya arĩa marĩ kũrĩa gĩcagi. Na ngasi ĩno tũragũra ciringi 1,500. Koguo nĩ tũnyihĩirio mbeca biũ kũringana na ũrĩa tũgũraga rĩrĩa rĩngĩ. Na nĩ tũĩ ũmũthĩ ona thutha itũ nĩ magũkena tũmarugĩra na ngasi. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Aikari itũra rĩa Kenyatta Road mwena wa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ macakaĩte ũhagũku wa ũgitĩri mũno makĩria barabara-inĩ ya gũthiĩ mwena wa Gatũndũ. Aikari acio maugĩte kũrĩ na batoni ya mĩitũ ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩra ehĩtũkĩri na kũmatunya indo ciao nginyagia mathaa-inĩ ma mũthenya, kũrĩa cokaga gwĩtharĩra ithaka-inĩ iria ciĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara ĩyo ya Gatũndũ. Na tũrĩa Mũrikitũ Moses Ngigĩ aratarĩria, aikari acio maugĩte nĩ kĩeha kuona ceceni ya borithi ĩrĩ itĩna inini tu kuma harĩa andũ makoretwo makĩhahithĩrio nĩ mĩitũ ĩyo, ĩrĩ gũtirĩ ikinya maabitha a borithi makoretwo magĩtacũkia. Pole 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 pole. Wameingia wapi? Wameingia huku. Wameingia huku ndani. Maji naenda home, simu yangu iko na pesa. Wameingia ndani ya hiki kichaka. Aende pale kwanza report. Ambia usiesa. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩahanĩkire kiumia kĩhĩtũku gatagatĩ-inĩ ga ceceni ya borithi ya Case na itũra rĩa Kenyatta Road Juja, kũrĩa mũtumia ũmwe mwĩhĩtũkĩri akorirwo agĩtharĩkĩrwo na gũtunywo indo ciake nĩ ekinaĩ, na arĩa kũrerĩkana makoretwo magĩtabania wĩkinaĩ ũyũ na gũcoka gwĩtharĩra gĩthaka-inĩ mũthenya barigici. Na ica-inĩ ikuhĩ nĩ tũkoretwo tũkĩona ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri, ũgakora rĩngĩ mũndũ ekumaga wĩra ũgakora nĩ wohirio, ũgatunywo indo iria wĩnacio ta thimũ, rĩngĩ laptop, rĩngĩ ona mbeca, na imwana icio ciracoka cikora cikehitha gĩthaka-inĩ kĩ haha. Tarĩu ica-inĩ ikuhĩ nĩ marahithũkĩire mũtumia ũngĩ na aratigwo makĩte mũno kwanja mathaa ma mũthenya
mau nimo moru muno to ni maramenya ati gutire muborithi we patrol andu mebize mawira-ini mao koguo wanyitekana nio hau marathi magagubora magakuhura na uria mareka maratethio ni githaka giki to uria waiyo maracoka makaingira guku githaka giki mundu ucio ndungimuona ringi. Maabitha a borithi makiurio kuongerera miriungo matura-ini maya na nigetha kuhitana na wikina yoyo. Borithi mario haha case ni matigage gwetera ati gwatukana uguo mariga nyambo haria marogote 250 matatu-ini ni mahure patrol na muthenya to mikoro ino ri iroka guku to ni iramenya gutiri undu mangiko ni borithi ni matwiritie makamenya borithi ya guku haha case ni makomire andu ni maraikara na hahu nene muno na koguo ni tungiuria honge cia ugiteri Juja sub county magerie gukorwo makigacirithia ugiteri na muno ona makorwo makigacirithia miriungo kana patrols na niguo aicia makorwo makiherio mwena uyu kuona ona ciana citu ni turetigira ringi gutuma mwana nduka-ini na mbeca kuona ni uretigira no ukore ni airo kana ona ikwa maundu moru gukinyeria riu andu ana ni marikitie guikio ngono magikuruhanio na wikina yoyo na no marathie na mbere na kuhungwo mahuri. Ino ni ceceni ya Inooro FM Juja na ni njitagwo Moses Ngige. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Riu ni tuigire Mombasa County. Anyiti itemi na matereba ruhonge-ini rwa ukui wa ngari cia tuktuk kaunti-ini ya Mombasa riu ni marutite mukana wa thiku 7 kuri thirikari ya kaunti ya Mombasa kweheria watho wa kugiririria wandikithia wa tukutuku njeru uria ugathikitwo ni thirikari ya kaunti ino. Uyu ni mutongoria wao niwe Murara Omanga. No new registration for tuktuk. Yule mtu mwenye amenunua tuktuk amechukua mkopo unamwambia asifanye kazi Mombasa, unataka fanye nini? Inamaanisha unachangia uhalifu, unataka vijana warudi washike mapanga. Maroiga ni mekurugamia mihango kui kaunti-ini ya Mombasa ona makaya mao magakoroboyo magithii na mbere na kumenereria faini cia hau cia tukutuku mwena wa Mombasa. Mtu mwenye ona ana karibu gari 5 amepigwa faini 5,500, hizo ni 20,000 kila mwezi. Unataka afanyeje bwana governor? Tunaomba sheria hii mbovu ambayo hata NTSA wajaribu kuweka sheria kama hii na koti ikazuia uiondoe mara moja, kwa sababu sisi ni watendaji kazi wa Mombasa na tuna haki ya kuoperate Mombasa, tuna haki ya kuhudumu Mombasa hii. Maroiga ikinya riri ni mugaro wa watho makiuga matia kuruhanirio. County government haijakuja wazi kuhusika na viongozi halisi. Deto kimurutio kuma guko gicwa-ini kaunti ya Mombasa ni Njetago Francis Madi. Riu ni tuhungure Kajiado County tuigue ni mariku meyumiritie. Aikari na huthiri a barabara ya kuma Gataka guthie Rongai Kajiado ya Rugongo ni matetetio ni mwene kandarathi uria uthukiirwo waki wa barabara ino makiuga ni akoretwo agikururia hari kurikiriria gicunji kia waki wa kilomita 2 iria ciatigaririire. Ndeto iria maugite ni twikite gitango kurio. Contractor ule alipewa hii barabara anachelewa sana. Tangu last year anatengeneza tu kidogo akiacha. Jambo la kwanza inaadhiri development ya hii barabara kwa sababu biashara zinaadhirika kwa sababu ya vumbi. Namba 2, wakati wa kunyesha hii barabara tena inakuwa mashimo mengi, magari haiwezi kupita. So tunaomba serikali yetu tukufu ya kwamba waziri wa barabara ya kwamba amelala kazi yake. Hata wateja wanaogopa, wanazunguka barabara nyingine hawakuji. Sasa vumbi zimekuwa mingi, hata sisi inakupea homa. Ndeto kimurutio kuma kaunti-ini ya Kajiado Getwo Wacuka wa Kiarie. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Mundu athomeire outside formal education system na mundu ucio no ende kugia na certificate. Ni munjiro tarito gukorwo kimbiria kothi cia moko thiini wa giciogo kia ombunge gia Gicogo. Mheshimiwa ni aheanite slot 200 cia andu a guku Gicogo aria mangikorwo ni mabundi, ni arugi, ni atumi aguo, ni andu megie uhoro wa njuire moke na iheanitwo bure, na aria meguka maria mbere 200 gutiro na ciringi imwe mekurihio no gwikwo megwikwo assessment. Na mwarimu munene wa cukuru wa moko wa Gicogo no Joseph Kimemia ni ugite nginyagia makoragwo matari maratathi ni makoragwo moyo uboro wa moko ni marathie na mbere na kubeo maratathi thiini wa cukuru wa moko wa Gicogo. Already twasesete through RPL twasesete ciana igana ria mirongo ina nene, that is 144, na ni njui ni turabanga uhoro wigi uria megũkorwo makigraduate tondu kohoti ya mbere ya Gicogo technical ni rikitie ukorwo ikiona certificate metereire graduation nigetha mathie to the field na ku assessment itu riu ni thiete complete. Trandeto kimurutio kuma gicigo-ini kia ombunge gia Gicogo kaunti ya Kirinyaga. Njitagwo Johnson Muraithi. Ni tuhungure kaunti ya Nyandarua.
atongoria athure kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtio na kũhinyĩrĩrio gwĩthema na ũteti wa mũkuna rũmena na gũtungata mũingĩ kwa hamwe. Rĩu thaa ici njambanio na kurumania cirĩ gũkũ gwitũ na arĩ korwo ũrĩa mũrathiĩ mũkĩrumanaga guo mũrarũnga kana nĩguo mũrarĩrĩria mbunge kũrũmĩrĩra kũhotoma kwa ũkinyanĩria wa ũtungata na ũthii wa na mbere igũrũ wa atongoria athure kaunti-inĩ ya Nyandarua korwo mena mĩrũgamo ngũrani ya kĩũteti. Rĩu mũingĩ kaunti-inĩ no nĩweyumĩrĩtie na kũmoria na kũmahinyĩrĩria atongoria aya kũnyitana na nĩgetha gũkinyanĩria wendi wa mũingĩ mũno ihinda-inĩ rĩrĩ marabatara motungata na marĩa nĩ thitima, barabara njega, tungata wa ũgima wa mwĩrĩ na maĩ. Uko no ciĩranĩro tũtũraga tũhitwĩragwo no kũhingĩrio nĩ mahe ateti arĩa hothe marie na ũrũmwe ateti matige kũhũra maendeleo tuone thirikari nĩ ĩratũrutĩra wĩra nĩ gĩconoko kĩnene mũno tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ mbica ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ngĩribota Ndeto Kĩmurutio kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmurutio kaunti-inĩ citũ. Ngatho cia mwanya kũrĩ andĩkĩtwo mohoro nĩ ũndũ wa gũtũthondekera mohoro mega na nginyagia na mwatũhunguria matũra-inĩ. Rĩu tũramenya ũrĩa matũra maitũ maregariũra na rĩu nĩ ihinda rĩega ngũnyite ũgeni tabarĩra-inĩ ya ũtaũku nĩgetha tũmũrĩke ciĩgiĩ marĩhi marĩa mendekithĩtio kuongererwo thĩinĩ wa mathukuru ma secondary. Karibu sana. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũtaũku wa ndeto. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa arutani a mathukuru ma secondary gũkũ bũrũri-inĩ Kesha kĩrĩa kĩrĩgata kiumia gĩthiru kũrĩa mwena wa Mombasa. Hĩndĩ ĩyo nĩguo arutani aya anene magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Willy Kuria ũrĩa nĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa Murang'a High maheanire rĩendekithia arĩ rita rĩa mbere kuma mwaka-inĩ wa 2015 rĩa marĩhi ma bithi mongererwo. Na nĩkĩ hihi gĩatũmire arutani aya anene makinyanĩrie ũndũ ta ũcio? Nĩ gũkorwo atĩ thirikari ndĩkoretwo ĩkĩrekereria kĩgĩna gĩa capitation ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire na mũigana ũrĩa wagĩrĩire. Again, kĩgĩna kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio gĩa capitation kĩrĩa nĩ gĩa ciringi 22,244 harĩ o mũrutwo thĩinĩ wa mwaka, harĩ mũrutwo wa secondary thĩinĩ wa mwaka. Mbeca icio hĩndĩ ĩrĩa ciatuirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno macenjetie. Garama ya mũtũrĩre nĩ haicĩte, thogora wa irio wako nĩ ũrahaica, mũtu, maũndũ marĩa mangĩ mothe marabatarania, maguta, maũndũ macio mothe nĩ mahaicĩte. No thirikari ĩkĩgayana ĩgĩka budget yayo kuruhanagia maũndũ macio kana mathĩna maũndũ marĩa macenjetie thĩinĩ wa mĩikarĩre na mũtũrĩre gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩkĩo arutania na njĩra ya gũkorwo atĩ hihi nĩ makoretwo makĩgeria ũrĩa thirikari mangĩmĩcema kana mangĩkĩmĩthaitha nĩgetha ona akorwo ndĩgũkĩongerera kĩgĩna gĩkĩ kuma ciringi 22 harĩ o mũrutwo rĩ, ĩgatigagĩrĩra atĩ mbeca ici nĩ ciakinya thukuru ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mũigana ũrĩa wagĩrĩire. No macio mothe nĩ maremete. Na kũngĩkinya atĩ rĩendekithia rĩrĩ rĩa Kesha rĩa kwenda marĩhi ma bithi mang'etio werũ, ũũ nĩguo marĩhi ma bithi megũikara moving forward. Arutwo arĩa kana aciari arĩa mena arutwo thĩinĩ wa C1 school kana cluster 1 school nĩcio national schools, o mwaka marĩhi mao kuma ciringi 53,554 nginyagia ciringi 87,781. Nao aciari arĩa mena arutwo thĩinĩ wa extra county kana C2 bana mathukuru mao kũmatwararia ũhoro wamo, bithi yao ĩkwambatĩra nginyagia ciringi 83,622 kuma ciringi 40,535. Na barĩa mena ciana mathukuru-inĩ ma secondary ma day megũcũngĩrwo kũrĩhaga ciringi 7,670
25 horo mwaka. Onoreta muciari ono kiendaga guteta ni tondu kiama gia aciari guku bururi-ini Kenya National Parents Association NPA ni gitungitie riendekithie riu uregani munene na aciari kana ithu turi ta aciari turi na kihoto gia gwika guo. No acoka wa murika ona utepetevu kana kwaga kihariro gwa thirikari ati besha ni kuoneka cia gwika maundu mangi no cia kurugamirira githomo kia mwana uria utoikaine agatuika kia muthenya wa rucio hihi no agatuika president kana atuike minister ugicenjia maundu guku bururi-ini besha icio ni ikwaga. No andu akure karau ni megutwarirwo mitungi ya gas rori ngima ati matige guotaga ngo ni tari hindi thirikari yokira yamenya andu acio ni makoretwo magiota ngo uguo ni mabati kuheo mitungi ya gas. Besha cia guthi kugurira atumia akure karau iratu na kugurira andu mikondoro icio itingiaga no ciringi 22,000 hari murutwo o mwaka ti o mweri ni o mwaka ni cikwaga no ona cioneka itigutumwo ihinda ria riagirire cigutumwo ni tari gukunyira uguo tari njugu karanga ginya eventually ugakoraga mathukuru ma secondary ma muingi mari na pending bills ni makombire indo ni makombire mutu ni makombire kira kingi macani na shukari suppliers maturaga hau gate-ini na mabanga makiuragia hamurutani munene no we ndari na wiki ni tondu ndera muciari ongerere besha ni tondu fidira ikiritwo muciari ni arihite thirikari ni yoremetwo ni commit its side of the bargain ikare muno gutuma ciringi ici 20,000 no iria nyingi 50,000 na kindu muciari we ni arutite na muciari uyu no yo raruta igoti riri rari ha mundu uyu we thirikari-ini ari minister kana ari mubunge kana ari president kana ari ki icio cia muciari ucio no urarengo igoti riu na akahota bado ona thengia kurengo igoti riu akariha ciringi 55,000 cia fithi iria atuireirwo ni thirikari. Ni giconoko kinene muno na maita maingire njikaraga ngiugaga ungikona mundu kana igikundi kia andu kana thirikari irathaka na githomo iyo ni guthaka irathaka na muthingi wa bururi. Uguo no twende kuga maundu maria mangi mothe no mambe maigwo kando matari na kiene ta campaign icio besha cirahuthika besha nyingi itari na kuraire na onda ikamuthia mundu uria gathuro no uyo gathuro ona kana ni thirikari itire besha cigana atia ona korwo no ucio wo gathuro besha icio itigacoka ni ciorira. So hari bata githomo gikiriro na njira ria yagirire na ni ndu woguo ndenda twambe tuthie kuri na kinduga tutikae gutwira arutani nene ni tondu matire na wiki. In fact no ma support tondu ona urikuo unginengerwo thukuru ta icio uranire na besha itaroneka ri ugwika atia na mwana no nginya athome. Nikionaga mathukuru maingi ma national kana ona mathukuru maingi ma secondary ni kuri na turoko arrangement nikoraga aciari ni mara matwirwo besha cigana ona angaci ni cia gwaka ki cia gwaka gandomu icangani cia guthondeka ngageti icangani cia gwika atia besha itari hari ithabu riri ria fithi muciari ucio hari besha ingi atuagirwo nigetha mwana wake hota guikara ku thukuru na aciari magetikira tondu marenda ciana ciao ithome. No thirikari ni raga kuona bata wa gubandi githomo ria kwagirire uria mugathe mutigaire Mwai wa Kibaki ekire hindi utungata wake kana hindi ria tongorire bururi uyu kwa hinda ria miaka 10. Rĩrĩa twambe tuthi kuria kaunti-ini ya Nyeri nigetha muthuri ti Thauri wa Mbogo turehere SG wa Kupet ruhonge rwa Nyeri nigetha twire hihi tondu aya ni amwe arutani aya riu turario horo wao ni marekinyitie arutani aya ni marekinyitie kura Mombasa kigomano-ini marakinyaniire itua riu atia na hihi hari no ndu ungi thirikari ingika tiga gutuika ati aciari ni megucoka mihuko-ini yao mawarute besha iria ona matare tondu na garama ya muturi ona ni mahatikite muno. Thauri wa Mbogo karibu sana nigetha ona warikania na SG wa Kupet muthutu wa Njohi nigetha njoke ndore mawoni maku nigetha amenye we urauga ati ni mendekithia mariko inamo kana ni mawoni mariko uri namo. Karibu sana Thauri. Thengi muno tukathi na mbere na tabarira ya utauku hwaini wa umuthi tukimurika uhoro wigie ruhonge rwa githomo na makiria uhoro wigie kigina kiria arutwo mabati gukorwo makiamukira kuma kuri thirikari nene ruhonge rwa arutani anene a secondary ruretagwo Kiesha rukiuga ati ni magukorwo makiongerera school fees nginyagia ciringi 43,000 ta mwandiki wa ngwataniro ya Kupet thiini wa kaunti ya Nyeri hihi woni waku ni uriku? Maritwa ni Wanjohi Francis
executive secretary wa kĩama gĩa KUPPET gũkũ Nyĩrĩ, na no nyende kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ capitation ĩrĩa ĩratũmwo macukuru-inĩ especially secondary schools. Tuge ta rĩrĩa principals mararĩ kũrĩa Mombatha nĩ mararĩkomendire mbeca ciongererwo, na haha no ndĩmauge mũkono tondũ mbeca iria irakinya gũkinya macukuru-inĩ onakorwo ciana nĩ cierĩirwo nĩ ireheagwo o mwana ngiri 22, mbeca icio itikinyaga. Cukuru irendaga gũkorwo ikĩreceive ciringi ta ngiri 14 kana ngiri 15 pa mwana, na koguo ngiri 7 itikoragwo igĩkinya macukuru-inĩ, na koguo cukuru nĩ ikoretwo na mathĩna maingĩ mũno. Atongoria macukuru mako magĩtangĩka mũno tondũ matingĩhota gũkorwo makĩhingia maũndũ marĩa marendwo tondũ mbeca ciothe itiragĩkorwo igĩkinya. Na thengi mũno, na nĩtuonete ngwatanĩro ya aciari gũkũ bũrũri-inĩ ĩkĩregana na rĩendekithia rĩu kuona ĩkoretwo ĩkiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, no ũndũ ũyũ wanyongerera ĩno magakiuga nĩ kuongerera aciari mũrigo mũnene. Hihi anyiti itemi matiganĩte mabatiĩ gũkorwo magĩũka hamwe nĩgetha mabatiĩ gwĩka atĩ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mũciari ndanahinyĩrĩrio, mũrutwo ndanahinyĩrĩrio, ona thirikari onayo ndĩnakorwo ĩgĩcoka mũhuko makĩria nĩgetha gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra gĩthomo. Na koguo kĩrĩa ndingĩũria tondũ gũtirĩ solution ĩngĩ, okorwo thirikari nĩ ĩremetwo nĩ gũkĩrĩha gĩthomo gĩkĩ kĩa free secondary education, nĩ makĩrĩ aciari makĩrĩhe na makĩobirie kĩongererwo. No korwo ti ũguo tondũ nĩtũrakĩmakĩra mũno aciari tondũ nao no matangĩkĩte nĩ ũrĩa maũndũ mahiana kũrĩa economically na maũndũ ũrĩa mahiana mũtũrĩre-inĩ. No tũrie nayo thirikari, nayo ĩkĩgerie, nayo ĩkĩhote gũkorwo ĩkĩhe macukuru mbeca iria ciagĩrĩire. Maũndũ macio maratinio na kũu matigatinio, mbeca icio iratinio ciothe nĩ cikinye macukuru-inĩ. No korwo ti ũguo nĩ magĩthiĩ na mbere gũkĩongerera mbeca. Ngarama ya mũtũrĩre no ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra, na nĩyo arutani anene marakiuga atĩ nĩyo ĩcũngĩrĩirie gũkorwo atĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩnini marakorwo makĩheo nĩ thirikari gĩkaga gũkorwo gĩkĩigana kũrũgamĩrĩra gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeca ici ngiri 22 ciahĩtũkirio mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, na koguo mbeca ici itingĩkorwo ikĩigana nginya kahinda-inĩ gaka, na koguo thirikari okorwo nĩ ĩhokete na nĩ tũkĩũĩ gĩthomo nĩkĩo foundation ya bũrũri wothe ũrathiĩ na mbere ũgĩkũraga. Koguo no tũrie thirikari makorwo magĩciria ũrĩa makũfund education na njĩra nene. Okorwo nĩ mbeca ta ici, okorwo nĩ marakiuga nĩ free education, free day education, maikorwo magĩkĩruta mbeca iria ciganĩire, otherwise macukuru matirahota gũthiĩ na mbere. Na koguo niĩ ta ndĩ katibu wa kĩama gĩa KUPPET, arutani arĩa ũkoragwo ũrũgamĩrĩire hihi marahinyĩrĩrĩka na njĩra ĩrĩkũ? No njũrie thirikari ĩkorwo ĩkĩrora ũhoro ũcio na ĩũhe priority tondũ maũndũ matirathiĩ wega cukuru-inĩ, na nĩkĩo ũrona nginya macukuru-inĩ rĩu kwĩna mathĩna maingĩ mũno, ũkaigua kwĩna maũndũ tondũ administrators arĩa marĩ macukuru-inĩ matingĩhota kũhingia maũndũ marĩa mothe ciana irenda tondũ already matirĩ na mbeca, nĩ ahinyĩrĩrĩku, mbeca iria irakinya cukuru-inĩ ti nginyu. Ona rĩu tũkĩaria ũguo thirikari ĩũĩte macukuru mbeca nyingĩ mũno na matiraciruta, na koguo mwa mũico nĩ kũria thirikari reke ĩrore ũhoro ũyũ, tondũ twaga kũrora ũhoro ũyũ nĩ tũgũthũkia gĩthomo, na no mũhaka tũkĩgĩe na decision ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha maũndũ mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere wega. Thengi mũno. Ũcio nĩ mwandĩki wa ngwatanĩro ya KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ, Francis Wanjohi, tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ gĩthomo na makĩria kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩkoragwo ĩkĩhe arutwo thĩinĩ wa mathukuru na kuma gũ kaunti ya Nyĩrĩ. Gĩcokio Moro studio gĩetwo Thũri wa Mbogo. Ngatho cia mwanya Thũri wa Mbogo mũrĩ na mũthuri tu wa Njohi. Mũgwambira nĩ arauga Olkarao nĩ kwaũra no andũ rĩo makoiga Grace Tuku from Mushakai, education is key to success but it belongs to the rich. Gatirangu MCA wa Njohi arauga kuongerera mbeca nĩ mũrigo kũrĩ aciari na gũtirĩ mbeca, thirikari no itanga mbeca. Mũndũ gwĩtwo harĩ mũndũ nake aranjĩra the aim is making Kenyan fools through lack of education due to zero capitation. It's unfair. Ni Doria Maasai wa Tiborwa in Karatina. Harugina Kerajera won't say anything haki. Hii serikali Kibaki alisema masomo ni ya bure. Uhuru akasema hata secondary ikuwe ya bure. Hii serikali imeleta masomo bure badala masomo bora. Moses Kang'arua
Meja Karano kuma Ngarua Karadi arauga arimu mena kihoto na gitumi kiiganu gia kuongerera mbeca cia ciana. Haya ngwiciria icio nĩ njiganu. Ndenda kuoya thimũ ĩmwe peke yake na cingĩthimũ no igĩrĩ, thimũ ĩmwe nĩgetha njigue maoni maku mbere ya tũthiĩte kũrĩa Moro tukaranĩria na aciari. Kwerwo atĩa? Kwana te mũndũ aithĩra gũtina kaũru kĩa na ihenya. Thank ndakana nĩ gũkũigua nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuuga Jeff na njĩra nguhĩ mũno rĩ. Thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrora ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Tondũ niĩ hakwa no nyone na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ arutani aya mena kĩhoto gĩa kuuga atĩ nĩ mekuongerera mbia icio. Sure. Tondũ kwaria capitation nĩ koretwo ĩgĩcererwo na njĩra nene mũno. No nawe ona akorwo nowe Jeff ũngĩkĩra kĩratũ kĩa arutani aya rĩ. Unayo cukuru ta ici wĩrwo cirugamirire Jeff no ukwaga mbeca cia gucirugamirira. Asante ni ukura muno. Tondũ thirikari nĩ iracererwo nĩ gũtũmana mbeca magakĩra aciari mongerere mbia. Koguo niĩ mũrigo ũyũ wothe ingĩkuithia thirikari nĩ tũme mbia ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire na mbia njiganĩru. Gĩa na ihinda rĩrĩa nĩkĩo hiyo Jeff. Thank you. Thimũ ĩngĩ ĩmwe na ihenya nyamũkĩra mawoni maku na mendekithia maku. Hello. Aya. Agĩkonde kwerwo atĩa? Ũkĩno wa Kigogo-inĩ Teto Nyeri. Na ihenya he mawoni maku wa mũira tũikũrũkĩte kũrĩa Moro. Ũgũbatie na ũna ni njuge atĩrĩrĩ. Njuge thirikari nĩ tiga kwaria na mĩthia ĩrĩ. Tondũ angĩkorwo thirikari nĩ rauga nĩ rekererie competition na aciari rĩu maraikĩria mũrigo arutani rĩ. Ũgakora rĩu atĩrĩ na atiagĩrĩire ũrĩa tũngĩenda nĩ atĩrĩrĩ. Mũciari nĩ atiga kũhinyĩrĩrio tondũ ngarama ya mũtũrĩre nĩ nditũgũrwo ũrĩa wauga. Nĩguo. Beca nĩ tũmwona na ũtando nĩ ũru mũno ciana gũkorwo igĩkorwo irĩ mũciĩ na mũciari kĩrĩa angĩhe mwana na gĩthomo. Nĩ wa Kigogo-inĩ nĩ tũme mbia tũgeithia wa Kang'ara. Asante sana wa Kigogo-inĩ. Ndĩra tũikũrũke nginya kũrĩa mwana wa Moro tũnyitane na Kim Joe nĩgetha tũrehere aciari nĩgetha nao tũigue harĩa kĩratũ kĩmahihinyĩte na hihi kana nĩ maracĩa ruo rũrũ na arutani anene arĩa maramoria mongerere kanyamũ kanini nĩgetha tũhote gũsustain ciana cianyu gũkũ thukuru-inĩ tondũ thirikari nĩ yaregire na mbeca. Karibu sana Kim Joe tũrehere aciari acio. Nĩ ngatho Jeff Muga wa Waithira na nĩ mataugo watarĩria ũranyamũkĩra kuma mwena wa Keep Left gũkũ nĩ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũgĩkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na mũno mendekithia marĩa makĩrutĩtwo ma gũkĩongerera bithi ya mathomo na itegũte mahinda ndĩna aciari arĩa ngũkorwo ngĩaranĩria nao kindly korwo ũkĩgeithia mũthikĩrĩria wa Inooro FM no mwĩrĩ ũrĩa wĩtagwo kwa marĩtwa njĩtagwo Henry Njoroge nyumĩte gũkũ mwena wa Krusoi North no wĩra ngakorwo ngĩrutĩra mwena wa Kiambu manjĩtaga Ngogoyo njĩtagia ngasi hau njĩtagwo Kamau nĩ ngũmũgeithia inyuothe harĩa mũrĩ Te Kamau ritaga jikara Krisoi sasimwa nĩ ngatho na tũgĩkĩrika ndereti-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na mendekithia marĩa marehetwo nĩ arutani anene a mathukuru ma thekondarĩ arĩa marenda bithi ĩkorwo ĩgĩkĩongererwo mũno ya mathukuru maya ma extra county ĩkorwo ĩkĩongererwo kuma ciringi 40,000 harĩ mwaka nginyagia ciringi 83,000 harĩ mwaka. Hihi inyuĩ mũrĩ ta aciari mũiyũkĩtie ndeto ĩyo na njĩra ĩrĩkũ? Ndeto ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩritũhĩra mũrĩmi mũnini kana mũciari ũrĩa wĩ thĩ kũringana na expectation ciake iria ciragia thirikari arathura nĩ gũkorwo ĩkĩmũteithĩrĩria rĩ ĩno ĩho nĩ ta kũmumania na mumania kana ĩramwĩra mwana aume mũciĩ aume cukuru acoke na mũciĩ tondũ ũhoro wa nakinya hau nĩ ũkuona thaa ici kwĩna aciari marerwo makirie school fees no thaa ici kũringana na ũrĩa gũkĩhana kwĩkwo atĩ nĩ mekuongerera rĩngĩ mũciari ũcio kũbindwo arute mwana ũcio cukuru amũtware cukuru ici cia thĩ cia tũhũ haha tũrĩa hinyĩrĩrie tondũ kuma natharĩ no mbia maretia tũgĩkinya harĩa mwana ũgakinya Sunday 8 hau nĩ tũrĩa hinyĩrĩrie mũno tondũ rĩrĩ mbeca ici maretia rĩ nĩ mandĩ mũrĩmi mũnini nĩ makawaru nĩ hĩa nĩ mba rĩu ingĩgeka atĩa rĩu kweri ona rĩ kweri mũndeithĩrie kana ũteithie mũciari ũcio ũngĩ gĩthomo nĩ gĩkũrema tondũ rĩrĩ mbeca ici nĩ nyongerere my brother tũgwĩka atĩa tũteithanie thirikari ĩno itũ rĩ nĩ iratũtwara mendekithia maya mangĩgĩkinyanĩrio koguo aciari mekuma kũrĩha arĩa kaingĩ marĩ na ciana cia mathukuru ma national marĩrĩhaga mekuma kũrĩha ciringi 53,000 nginyagia ciringi 87,781 o mwaka. Hihi we ũrĩ ta mũciari wa mwana ũrĩa ũrathomera thukuru ya national ũraigua ndeto ĩyo ĩhana atĩa? Kwa ndagĩka ĩno na ũngĩthiĩ cukuru nyingĩ nĩ wĩiguaga thirikari nĩ ĩracererwo na kũruta mbeca iria cia capitation rĩu gwatuĩka mũciari harĩ mbeca iria batiĩ kũrĩha ta icio ũraigua 43 kana 53 hena mbeca ingĩ batiĩ kuongerera extra rĩu thirikari ĩngĩtuongerera mũrigo ũngĩ wa kuongerera mbeca ingĩ hau nĩ gũtwĩra gĩthomo nĩ gĩgũkorwo kĩna goro kĩrĩthomithagio nĩ mũndũ ũrĩa wĩhotete aya matehotete makerwo cokie ciana mũciĩ ithuĩ tũgũtigwo thĩna-inĩ tondũ tũtirĩ na mbeca cia kũrĩrĩra mwana ũrĩkũ tau tarora niĩ
haria uria hana ni mwana nguthomithie kana ni kuria nguria man kaundu wakorwo kigwetaga ukiuga thirikari ni ikoretwo igicerithiria kigina kiu gia capitation hihi ni murona inyua ciari tari inyu muracokererio murigo oriri thirikari ikoretwo igikira arutwo mathie mathukuru na matari na bithi already ugo turaria nawe nie ndi muciari wa grade 10 na ni tukoretwo tugitwo micemanio tukerwo tuongerere hari iria cibatie gukorwo ikirutwo 22 twiragwo rimwe ikinya 8,000 na rimwe ikaga gukinya tukerwo murigo uyu murimu ndangikuwa ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũkuua na tũkuuaga na kwĩrwo tuongerere 14,000 ta rĩu cukuru ĩrĩa yakwa mwana wakwa thomagĩra twĩrwo tuongerere 14,000 ũcio nĩ mũrigo harĩ mũrigo ũrĩa ũrĩ handũ ha tũteithĩrĩrio nĩ mũrigo tũrongererwo igũrũ tũrahutio mũno nĩ ũndũ wa kĩgĩna gĩkĩ tondũ ithuĩ harĩa tũkinyĩte ithuĩ tũrarigwo nĩ atĩa brother tũkũrorana tũtĩrehinyeria piũ twikonaini mundu arageria kwigarwo karigwo ni nakukurora na tugitiriha hihi kuringana na woni waku thogora wa githomo ihinda-ini riri bururi-ini urona utari atia otoguo ndauga haria mbere githomo riu ni kia mundu uria wina mbeca mundu uria urihotaga guthomithia mwana atari na ati gwathire gwikuruka thaici muciari ni ena murituhire ni maica me iguru kwaria ma kila kindu ki iguru riu nyingi macoke nyingi matukuirithie murigo nge wa cukuru fees ri hau ni he gukorwo hakiritoha toguo ni kuonania ciana ni kwamba imwe no kuigua ni cianjia ku drop cukuru to mathina ni maingihire tiga benjo guthi bairu ti buku bagi ugithi kugura ya mwana athie cukuru ndia uma ciringi 2 ni ngiri na mbia nigetha mwana ucio ahote guthii kiasi ni arenda kia rangi rau mambia cigana thaici rangi ya kiratu ni ciringi 200 tena 200 ndungena rangi riu coke wongeire ibuku ciringi 800 ibuku ria mwana bairo ni weo ni arabatara riu no haria tuli ithuĩ tuli ahinyĩrĩri kina goro biũ na ti ciana nyingĩ ũkũigua mwana muci cigukorwo ci muci nĩ ũndũ wake thogora wathi wongereirwo niki nĩ ngatho Jeff acio nĩ aciari kuma gũkũ mwena wa Moro na Kuresoi arĩa magikorwo magikiuga ihinda-inĩ rĩrĩ mangĩkiongererwo mũrigo makĩria wa bithi gĩthomo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩritũha na ona ciana nyingĩ ikorwo igĩkĩhũndũka na mĩciĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahinda kũhũndũra Mwaro na studio kuma gũkũ Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Jogona ngatho cia mwanya Kim Jo na aciari acio ngatho ingĩ kũrĩ thuri wa Bogona SG wa Kupet kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri ngatho ingĩ kũrĩ Madi na ngatho ingĩ kũrĩ producer wakwa Mũruna wakwa Mũhia wa Maina ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ kũrĩ we mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwendete na ngaũtĩa mũno tũcemani na cia handa thaa 4 cia ũtukũ ũgera hwaĩ-inĩ mwega njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra.